Tulio vitole ogagaete Kumo ikanye ne wanyara lire maito Kona lire muru aru donge vye kumona Neta weke rumi kwa maito donge toya Baba ndo ingata getu miyageke Nengwa moze ya mito gena mayo Baba ndo ingata getu miyageke Nengwa moze ya mito gena mayo Mwetaga karaja DVD roboretaga ogitumia gike na ndidage kwira maudu maria kuretwa akigerera na bewe yake athi munegwira mudu itago Hudson Muigai adumire nigetha mudu ngikorona kaudu no amu rore mwena ucio hada ku record nyimbo na nyingi ni gwarauga no riu reke gutware moja kwa moja kuria gwa skiza dreado kenedo ramara kuradhi muna skiza tune ile kuma shaja mura heri ni star 811 star 344 hash ugeda do not be anxious ni star 811 star 275 hash na nitodo wawe muthikiriria gukorwo kenda biashara yako kumikia bere shikisha business ni jira jero ureheiro ni skiza na citizen irako otithia we muhori wa biashara nini guikia biashara yako bere na gutume menyeke kugera skiza rumirira makinya maya tumira maudu makoni ya viashara yaku mare ugeda matuo skiza business tune yaku na utumina SMS kuri naba 20426 na durare hiyo. Nikihoro yu kurowe na shugo itakirite igana limwe rumerera makinya mare ukuenere rio. Ni ukuwa mukiradu mereri irago tareri horowe igia mare himago dhode kithia skiza tune yaku mashirigi girigiretu. Wari kia kureha ni ukuwa mukiradu link irawagire ne kuwa upload kopia business registration certificate agekoro ni wadi kithetia viashara yaku. Agekoro numeyadi kithetia dukama kia ukuwa upload kopia kifadig yaku na pin certificate yako. Na hivyo tuko dhote kreskiza tuni yako na tuko tumire kode ili ku download ni guhota kuikia viashara yako bere. Kera mara kuhoradhi mo ma menye viashara yako ili orutaga.
kuigira mwaka mwero tari na getago dhini wajipange na viyu sasa. Onareu kwenye mamilio ni mabesha makwe hotaniruo. Neguo onawe we hotanire dhye wa paybill number wekire 483888 account number wekire jipange. Ushoke otume shirigi mirogo kere na keda hau hau. Neguo tumiro maodo magogo Kenya na ugena points mirogo. Kere na keda shego kuigire druini ya omudhenya. Orera kugwira maudu kena orera kuruo. Ukigwira maudu maigimago. Kenya na ugu meke yaku. Yaku hotanira irandhi na berna kukuro. Reme igi. Reke matanya maku mamu wakamu eroma kinyanire. Na jipange na viyu sasa. Ikira shirigi mirogo. Kere na keda. Kure kwa paybill number 483888. We hotanira shirigi girigana limu oro omudhenya. Mawadho na mekana kuhudhika. Nejitikire ne BCLB number 6602666. Neda igere etigeti dage kamirogo kana dage kai 17 nigukoro gicokereria umuthe tukuiguaga ici cia mundu itaguo David kana Kraja David kugwira mwaka mweru tani na gitago theine wa jipange onareu kwina mamilioni ma pesha cia kwihotanirwo niguo nawe wihotanire ikira pay bill number 483888 account number wikire jipange ushoke tume shilingi 99 hau hau nigutumirwo maundu mago gukenia na point 99 cia kuingiria draw ine ya omuthenya uri kugura maundu maingi mago gukenia no gworongerera mieke yaku ya kwihotanira reke matanya maku ma mwaka mweru makinya nire na jipange ikira shilingi 99 kuri mpesa paybill number 483888 wehotanire shilingi girigana rimwe oro muthenya mwathura mikanna kohodika nijitikirie ne BCLB number 6602666 paka paka rangi rangi patapata pesa pesa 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 paka rangi wigwa terebesha na Crown Paints. Ura ragi wa Crown Paints. Wigwa terebesha hau hau. Ukumu kera kuma shirigi mro guetano. Ginya shirigi magana mguwaja mami ro guetano. Kuruta besha na M-Pesa. Tuma 65265. Kana 765. Kuri SMS number 20543. Kano ore adhimu 0709-887-000. Wigwa rire ragi wa Crown Paints yomodhi. If you like it, crown it. Kenya no maradhiye na bere kuihotanira dhino wa jipange ushinde na viyu sasa promotion. Hello. Hello. Habari yako? Nzuri, labda yako? Mzuri, mimi naitwa Inspector Mwala, wewe waitwaje? Vivian mpaka Blogoshi. Niko Tugari. Sasa nataka kukupa habari njema. Wewe ndio mshindi wa shilingi 1100 za jipange na viyu sasa. Tukutane chezo tena ni kuambia msindi mwingine labda ni wewe. Ona weno tuke mohotani. Wegurira maundu maigi magogo Kenya. Kukerera paybill number 483888. Wogerere mieke yaku ya kwe hotanira. Jipange ushinde. Girigana remwe oro muthenya. Mwadho na mikana kuhuthika. Nijetikirie ne BCLB number 6602666. Need a reparo, yeah.
Thank you mono dona kure do ma respond na jirani na mono kano kengori, thank you very very much. Happy new year Jeff, hamu inyo shio tuko pamoja gaine ya kutulirikana na nengadho ni kumuishiri ya santi sana. Tony Mundia, thank you very very much. Mwagi waga show kuma monuga gaithi ka zaidi maela nego gaithi tia jabeno wewe waja maneno yako. Morning sir, weo ni PK wa mso kuma huruma chief. Niko tuned sana John the Robert wa John de Matthew Amsterdam. Kamera wa St. Mary's kia mafarakarati natuwe kuo zaidi. Gaithaniri ya muno makiria. Ona sister Jamumo rauga we kuo zaidi. Hai Jeff, mudhulisho tika raja David ya mwagabu mwega muno. Gaithiri ya jeshi ya muranga kwa mae. Kuthikiri ya muno wana chance da kira mijimijiri wa hama wa maige. Kana bailo maine ibagi shagi kia wa jogo Korea muranga. Uwe tago Richard Mugo. Kwa Korea KU Mochari. Thank you. Mudetago Rosemary Dio Korea Kenora uga happy new year Jeff. Glad to hear you on air. Nedasho kereli yaru niko hapa. Na unetogo kifaga na mwenye wamo ya rahora DK Masherena HSC. Anikaja karibu tena. Thank you Magda. Wakara ya diragwa famko. Thank you my brother. Urajira neore keti ya kurutawira mwega. Narubi Justice Gaitheka Kivisho Irongo Woko, thank you very very much. Antone, thank you. Urajira na yani ureketi ye kwa rauka. Ruwa mwishoro ruwa karaja DVD. Nwake gondago tarariya te mnea koreto ena madhe na maigimono. Nyebone todoro nishia kiregire. Kana nema odono mage shejirie. Mwendeli wa nyebone wa shejirie. Shoro ni todo wa korona gotikorago. Narudage dhia gana na wagi kageti ya tumeyaka. Naruni ya laki uria duwa wedi mwega makoro makimute idhiri ya hote kukuruwa kirekodi nye boshi yake. Na inete nye bonyi ge, nye dire kena da, akaina, fafado igatege tumia ge ke, ena rubaru etago besha, ena rugeru etago kioe fanga, ena nye bonyi ge mwono ogeshi dhikiri ya shi yake. Eni, rondra manye hara mwari mumoshu wale. Na ijini ya bataro kumakura nyandaru akaunte gaitheka, ati speaker mwara ugire adhienako. Daro kuda mambo kweli.
Ja David D kyo efanga atwarithagia nduthi korea like kore gwetagwo Uasin Gishu County o agitumaga turatu twake narauga mururino aigu are onaguo ona ngita no akunyaga wega fiyo angiona mundu kumutwara thitundio angithie kou mara hiyo hiyo ona ketagwo kinywa wathingira yathire ku wewe wewe Okay.
Tumwetaga kenyo wathi gira, metago Biblioni Stars, fudashia limuru. Muthi tukurikanaga mwini wetago Karanja David. Nadairoda kuragwa Western Gishwa, kuragwa Mzewa Nyama Pipeline, kule Nakuru County. Asante sana, thank you. Ndodo wako menyithia detoishio. Ndonado gini ma respond, tutafuatilia hiyo. Arimudu wa didi kanyi maudu malato watu uraga tuwika kure alivaroli. Ndike gwele, idhwe akoro kure dorama tagirinu kuma kwa gai. Ne idwi urona ha. Sisi, ile maneno Mungu ametufanyia. Ewa bana chesa na sisi. Tha igere kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina nigetha wona cihanda tha ithatu ari ukatuthomere mohoro na njira daya karibu sana. Inoro, inoro, mogene mutare. Inoro Urushine, ukirehrone diura koti za wadika na marangi. Roshine roega idhaine rea dhaa igire gomenyidhie mamoe mamo horo marea marikuo medhaine ito ya mohoro goko kwa sheshe ni hakuhi na wa Inoro FM. Mehango ya wikia wakura shia wa murani kia maine kia jubili wadine ya London. Mwena wanaikuru derera bereria sheshe ni shiothe mogwaja hiria shiamureto shia gwekia kura ihiguliruo dhina shara. Nogo kinye hidalere reago dhie lera ine maratadhi ma kwa morani ya horaneli matire mara kinya. Ohonona bani ni aikia kura mareketie kwe yumeria wadi ineo kukoroma getuitha ni ya horaneli mogwaja. Hale maretha tigiti wa kia maki ukiratha na Robert wa maina hale sheshe nine adhukuru wa mudhigi wa mili mani. Todhie mwe kwe mwe ginyagie kwa tonyitane na kia tome njithie orea mefago iradhie na bere Robert. Gathoshia mwanyamu hea wama inana togu watare liane ate horeta kabedhini ya wadhu kuru wa mudhigi wa milimani primary. Orea ore goko wadine ya London kishiko inebuge kia na kuru west goko nedhini wa county ya na ikuru na korea. Idhu mehango ya idhu ranoshia nomination dere rajere lia ginyagia dhaishi. Ede mwiginewe yumireti na ajirane nedhini wa sheshe ni ino ya wiki ya wakura. No ide mwe kwe mwereke tokoroto kia nyitana na mwigeto igwe hihi. Ene maudumare kumarathi na bere na kanaure na itanya rereko kuma na idhurano siya wa murani wa umothe iria itanye to okoro igetuitha ni ajaba mugwanja iria sione kanete kunyotera giturwa kiria giatigirwo ni MCA muhuroku niwe Sami Mbugua kumana na gikuo giake agitungatirwo thini wa thibitare wa Nakuru Memorial. Labda mami utueleze kwa kifupi ulifika hapa saa ngapi na labda matarajio yenu ni yapi? Kwa majina naitwa Elizabeth Njoki. Ilifika hapa saa 12:30 kwa sababu tuliambiwa by 6 itakuwa imeanza na tumefika hatujaona, ni kama makaratasi imechelewa, hatujaona hashughuli haijaanza. Labda mna matarajio gani? Campaigns zilifanywaje? Mliridhishwa na zile campaign ambazo zilifanywa na wale ambao wanawania kiti hiki cha MCA wa London? Tulifurahia kwa sababu haikuwa campaign, hazikuwa na furugu yoyote, zilikuwa na amani, na sasa tunatarajia mazuri tu yafanyike. Tunaomba tu Mungu aweze kusaidia na aweze kutoa kiongozi. Mega dhore ketukuro tokenye tena no getoigwe hihi ndiwe ka ni uraigwa rothi omiro turaigwa twire ukire haha tha cigana na mwe na itanya rere kumuthenya wa muthe. Tulifika hapa asubuhi na mapema kwa kufungua wajafungua, lakini tunatarajia mambo mazuri. Kampeni zilikuwaje? Kampeni zilikuwa mzuri, tumekampeni kwa amani, lakini unajua ikifika hapo kila mtu anataka mtu wake. Megatho muhia uguo niguo maundu mahana ide ginyagia dagike no guma kana ginyagia gicheceni ni kingi kia wiki ya wakura gukorwo tukimurika hihi maundu ria marathie na mbere ide ginyagia dagike no ni ati ginyagia riu marathathi ma wiki ya wakura matire marakinya thini wa sheceni ciothe cia wiki ya wakura ire iria ire gicigo ine kia wodi ya London. Guhudurira mworo mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina.
Negado Robert Wamaina thirikari ya Kiambu ne herugoretie mifango ya gukorwo igikobithia hori biashara mbeca cia kugacirithia mawira mao governor dagitari James Nyoro arauga gucererwo gwa tabarira nyingi iria abangite kumanite na ikinya ria thirikari nene gukorwo igicirithiria kigina kuri thirikari ciothe cia matura Nyoro ningi agitarithia ati ahuri biashara nao matikoretwo na uhoti munene wa kuriha magoti kuri thirikari yake kumana na mathina maria marehetwo ni murimu wa COVID-19. Charles Gikuga wa Kariuki na ripoti ino. Tabarira itiganite iria ni hamwe na waki wa farafara, utambia wa mae na utungata wa ugima wa mwiri irakoretwo ikwamite ni undu wa thirikari kwaga kurekereria kigina kiria igayagira thirikari cia county. No riu thirikari ya Kiambu ne eruru morete imwe cia tabarira ici gogo projects iria ciothe twa utrainete tondu ni uyi wega ni kurakinyire hindi ona thirikari nene gakorwo ina thina wa kuririza exchecker ona ru hau no hotore na tugicoka own source revenue ni undu wa andu uria mahuritwo ni COVID matingihota guturiha gugakorwo gwicururi andu ethi aria mari biashara-ini na onjoria angi ni mekuhotithio gukombagirwo kigina gia kumathomithia njira cia kwarahura biashara ciao matekurihio ndoco ya iguru turarikanira out of 138 nao ni meku make available 1.3 billion shillings iria ikuheo mukopo andu a Kiambu tondu tui 13% ya andu aingi matingihota kuriha riu turaria na KCB nigetha ithui tukariha 6% nao aria barako mama kariha 7%. Onyitanirini wa fegi ya the area onayo iheanite kigina gia gwaka na guthondeka tabarira itiganite county ya Kiambu ni iraingirira kwanja na kurugoria mitaratara iria iratuire ikomete makiuga thirikari yarikia kuneana kigina kiria ifatie kurekereria mifango ino yothe ni ikurikirira handuini ha Inoro FM kuma banana Kiaba county ni ya Kiambu jetago Charles Gikuga wa Kariuki ja furori habuge hakiama kia democratic furori no amerika ne madhugudete mifago ya gothagania direct ya kwagura president yule rehera Donald Trump maugete mekuhuthira muthingi wa gukorwo mutongoria cio ne kuirwo kunyita itemi ria gucogera ngaheha iria ciagomeire nyumba ya Capitol mucii-ini munene wa Washington hindi ya giikaro gia gukindira uhotani wa Joe Biden ta mutongoria wa bururi ucio muthure speaker wa giikaro gia Senate Nancy Pelosi augite ni meguthii na mbere na ndereti ya kuhugura Trump agikorwo ndekwieheria wathani-ini o na ihenya ndereti ino ya kumuhagura iroko riri atigaritie nduko 11 tu akorwo akiuma thingira-ini wa iregi wa White House kuria Joe Biden agakorwo akihitithio na kwambiriria wathani hari mutongoria wa 46 wa bururi ucio wa Amerika ni thaa 2:08 amukira mohoro maya na mangi na njira iguithira na wega thutha ndagika 52 tuthie na mbere kuhagaria Jumamothi njitagwo Muhia wa Maina Inoro Roshine Warehero ne diura kote zawadika na marangi. Garura points chia kushitwe besha farifari. Uhote kureha school fees na diura kote zawadika na marangi promotion. Download app ya zawadika na marangi. Vimu ine akukana hodhire USSD code *338#. Ugura kidu orogio the kia diura kote. Uwegire na points chia kuehotanira. Diura kote zawadika na marangi. Oureo radhinabere kugura. No ugura radhinabere kugiria besha. Kugwira mwaka mweru utari na gitago Thine wa jipange Onareu kwina mamilioni mapesha Sia kwe hota niruo Nigunae we hota nire Ikira pay bill number 483888 Account number wekire jipange Usio kutumeshiri gimiro kukene na keda Hau hau Nigutumiru wa mauduma kuko Kenya Na point imiro kukene na keda Sia kwe kuigiri ya draw ine ya omudhenya Orio kukuna mauduma igima kuko Kenya Noguro gira na mieke yaku Ya kwe hota nira Reke matanya maku mwaka mweru Makinya nire na jipange ikira shiringi 49 kuri mpesa paybill number 483888 wihotanire shiringi 100,000 oro muthenya mwathura mikana kuhuthika nijitikirie ni bclb number 6602666 haha turoraga maundu turia maregariura maundu megiuteti
wonjoria gidomo urimi na maundu mangi maingi maria marahutia muturire waku tumaroraga na ritho ria mwandiki cemania na andiki a mohoro aria mena umenyo na uhegereru wa maundu matiganite makimarora na ritho ria mwandiki ni umuthenya wa jumatatu thaa mwana nuthu cia rucini unginyagia thaa ithatu cia rucini tukihagaria manyititwo geni ni Jeff Kuria na Nyox Wakata Otoria dha itakomaga Uguo nota guo Sheshini ya Inoro FM Ikura guo etalie Nide tago Jeff Kuria Ina nide tago Nyox Wakata Good morning Good morning Ikinyamene ya gaire awa Dokere kinyamene na mayu Nini yudu gata ya gai muturi wa moiro na gutagiri ugu ijere gukwira Kuyuya Nile fari mwenyewe Jeremiah Kimani Ausia Shua Nive oyu keu nikiru ugamo Na mururi ule ya jigu waga Kai Ah, tiga kigadi Kera Professor de la Igua Ebuwa simeta kutana Stunners kana aviators Nani eshiro wa the uri queen of the night Nani eshiko the love diva Na nikio tura hoya tine ego tuwarana hamwe na idwe rushine roro jitago wabui wa muturi Woko tita kuopu umago Mataa mero goere na mana Zikumu huwa jashia kiumia Tukura guo tuwe nawe Haa kwa haa Reu dhaa ito Ninyo gare na majira Dege koma Inoro Sheshe ni hakuwe nawe Reu tura kurehera Kumkum data pass Kumkum data pass nike Nijira jiro ya kuro la kifidi wedete ya kumkumbagia vina wa view sasa nada tetari marihi MB iganaremwe kuma Safaricom Duge terere ginya huwaine Wero rere kumkumbagia oriu nada tetari marihi MBs iganaremwe Hihinya star 544 star 25 hash Ushagure kumkumbagia na wero rere bere ya duwari ya giode Mutiri kwaya dikidi ya kurafa tarania Hihinya star 544 star 25 hash Weyere na kumkum data pass Kumkum data pass Mbiga na remwe itari marehi Shia kwero rera kumkumbagia Otoria dha itakomaga Uguo nota guo Sheshini ya Inoro FM Ikura guo etalie Nide tago Jeff Kuria Ina nide tago Nyox Wakata Good morning Good morning Ikinyamene ya gaire awa Dokere kinyamene na mayu Nini yudu gata ya gai muturi wa moiro na gutagiri ugu ijere gukwira Kuyuya Nide fari mwenyewe Jeremiah Kimani Ausia Shua Nive oyu keu nikiru ugamo Na mururi ule ya jigu waga Kai Ah, tiga kigadi Kera Professor de la Igua Ebuwa simeta kutana Stunners kana aviators Nani eshiro wa the uri queen of the night Nani eshiko the love diva Na nikio tura hoya tine ego tuwarana hamwe na idwe rushine roro jitago wabui wa muturi Woko tita kuopu umago Mataa mero goere na mana Zikumu huwa jashia kiumia Tukura guo tuwe nawe Haa kwa haa Reu dhaa ito Ninyo gare na majira Dege koma Inoro Sheshe ni hakuwe nawe Matomire uri akwe okenyo Ne
Nenda getare munene akweriria ni tondo waliri waku ararire akanore akotwireire akiriria konga korondo imathi Na nyoko kere itunda Otole awalele irenga iwakwa Manyandale adhieli taya wajikagia Meigwani ya Kenya nililio Nala kame Yatio igire ni olimo doge luta Laka mewe mudura kwa Tandaine wetereire Oigo mudenya wa madhiko gizye musi Oge kuwaku wa siyaku dagetari Nakia gizya kingata mukanga iwakwa Miake jigere ire moko kiara uka Tarazaro biri raine Manyamaneo ihayo na Jehova Timuru wanjina na mundu Timahoya Nera hoya one olu mkwendo menye Waikoro kire no akabata Tamaya kumbai bai Gwambe toa weke nduwa kwa maya meli Nyito gulire siana mutu Kange koro Kwanga ikore ya piro dio kachokie Ata goku igwerada Yeni Edha igere na dagika ikumi na kenda omuthi ni muthenya ungi mwega na riu ni kahinda kangi riu tugukorwo tukiingira thiini wa tabarĩra ĩno ya kuhagaria na ni ndereti ya muthenya wa umuthi twina Ann wa Muratha kuhana atĩa wa Muratha ni kwega mũno mwaka mwerũ ni mwega ũrĩa wĩtagwo Happy New Year yes it's been a good year no gũcia nĩ tondũ ona ngoro citũ nĩ tũciambatĩrĩtie igũrũ ciĩtĩkĩra atĩ nĩ gũkorwo wĩ mwaka mwega nĩguo kũringana na marĩa twagera mwaka mũkũrũ rĩ our strong desire na ũrĩa tũra confess nĩ atĩrĩrĩ our tomorrow must be better than today nĩ ũhoro wa mwaka ũyũ wagĩrĩire gũkĩra ũcio ũngĩ maũndũ nĩ attitude ũrĩa ũngĩ makua wauga nĩ gũkorwo wĩ mwega nĩ ũkwagĩra
koguo ni gukorwo wi muru ugacemania na kiu hagweta ee eni otherwise tori kuwega thigukuno wari apio thigukuno ndari apio ee na eno ndirakuona machinani na undi raundi thigukuno twari ano akimenya ni twaharire andu aria turi yana gukunja events ugona ni mathirire mohiki magitirwo ee thaimwe terio mwethe mawira mangimurute twethe mawira riu no na aini magikara ugwo ni waigwa ndaigwa muini urauga hau ahotherwo nigetha record ka record nyimbo ndiraugire nyamu we rari gututhomithia tiriri ati supposing mawira macio mathira mathira tungikate no wetha mawira mathira atuasio the tuika ga entertainment ri mawira maya mangithira tontoni no mathire ri tungire aki no ginya no ginyo shejie bao na ne industry jorufiu tondu jefu thia oka mc weekend ino kae ogiri 50 ukare asio the tondu we no ngivura ingi akoni ini tasio ri agathi akaina mugithi umuthi akare a forte akare asio the tondu ara mugithi ungi umuthi wa idi kuria thate Aso kaka menyona isi ya kule ya siyothe Todo furaide kodea na mugithi wakimera sabindo Makare ya bondo fote fote Hai kara ni ingeshi wa kare ya siyothe So hale ya kita makire haragandira No hame nyareke ya guire Deshira giatrere Nituwaka garere onaidwi Nituwaka ga githomo kia besha ona tuwale hea taramu ma tv ni akivisho na kurea kogiri idhwe nyewe ni tuwaka wefaga todo waleri tahurabisha ni ule alimu warata alimu ole matiri hawa besha nyigi uguwa no mushuria udhiyete na bere muno na kukwa nyune wao mamu alimu mudura wa bere wa kukura itagi matagi bere magura gore kwari kwao mamu e gari Mamu alimu. Ya doa bere ku graduate. No alimu. Asia na gothi America. Ona itoke kora idhwe nyo bare ya kora waya ihiga o ito na ya kora waya mwalimu. Na leo mwalimu ole. Mwalimu nena hata kufaga ido siyake. Ewe rona. Ta imagine fote da. Oga terere. O weekend yo kutha kwa 50. Ogo weekend nya ni maya. Ni meri. Ni meri. Ino ketuwe tia tuti kora kwa naki. Dole kedu mke kora wena kiyo. Todo menye mwode. Waja. Kwaja ni hali udo udakara kia muna. Mwenye tuleo na wea udo kajere ni. Tuko na wea. Edeu gatire ni daki gatire. Wera ka mwodo. Taba wiki ya deposite. Wane yoga ate. Dumenye kakuri ya mudhi ya kamusia gana waha ule rwo. Gangobi ya kere ya gawa ya fataraki. Gana erwa ni redika na wakato maikomi. Eee. Wika ikara kete James Jerutere. Dere kete wera kakuri hatire. Tajikiri na nandadi sata dene. Bia isi yodhate, dumenya ore idhiyaga. Owo, igo kanywe tamai. Igabila. Nukusi ya nikura fatara lele, modogo weka msema niyo, aliri ya doa ya besa siya na yenya. Aya metako ma celebrities. Yes. Maaliriyo tuweho. No, kare kere. Kereza tuweho atirele. How do you manage this? Ugeika idhafu, Jeff, ugeika razi. Maweka idhafu liya besa idhiyas yoga na gyo events. Ugeke iwa toko uro. No, atirele wa murada. Idhi ura idhwele, tuwe buramato. Todo alere, kifushone maita maigana, oka inoro TV. Akari uhoro wa besa. Taru wikino rathiri ya drama igwile na nyox. Agitariri yore ya tuikaraga metorire. Ya goro hedi ya di. Taru dide bani drathiri na nyuki. Dela kuona ginya durari sportman sams. Eee. Utajira hatiri. Besa hiria ila hudhiri uwa hau. Soke uwa mudo ya kuwela omuikini. Asa kifishoni ya giri wa ningio kia tuwele ya tiri. How do you. Maisha maya mudu wa gilu nekuma manage yete. Todo dhena wadu wa ya uselebritiri. Nangeto uwekashu uyo. Dhena wadu wa ya uselebritiri. Ni expectation sisi ya mwigi. Jeff taru wigiru kama hali ya bypass. Jete matato joke guku. Dhena ya uro wabisa. Hede majire gete. Odona baadhe indine. Tuwadhi nawe nya huru mato ya tuwadhi yete. Ino orori. Doi tuwa komine muka awa umwe kore la ikipite uti da gitari. Wala hukarochi ni mudhuli mwanjiri aya Unainyo mukomaga huko Huko tukomaga nikuwa mukomaga Gemora eni Kapurori utazo ukire Reule eda gako meko Kule rukongo Eda gako mepanari Panari utarete Na hiko mina keeda Leudona Deu nikuwa arika expectation ni adu Yani nyo mutiri adu Inyo ya karaifu magiru wa niko live Leuna waga utuwe kakiafu Oikare karaifu kwa wadu maredo live Woko kuruka goma Ule thia gari uza isito ketu wakwari ya daistu wajigwe Thai nikore amari Na ata agadhi Na atetina adu siyoze Tuwe koro kwa tini mwenene mwono No ene we gaino ya goe tuta idhia
Toti kono agara ke andu aito ni mathie na mbere kuturehera kibicho. Mm. Nigetha kibujwaririe andu horo wa maundu maya. Yes. Na ni njo ende shabiki witu muno ni aratuthikiririe muri moci ungi. Yes. Riu kwoguo no e guthi na mbere kuhuthika kundu guku. Nigetha athi akihinguraga andu. Otherwise mwaka wathiririkira wega. Nie ni ndirarikiririe mwaka na guthi kuona aciari na ciana makiheo basari. Ni mweshimi wa kuria kinagofu kwenya na uduri urangeniri wa mundu ucio ri umwe wangenirie muno besides maundu mara mangiri kinyangikira ngiuga ma ni maundu mara jiguwa utura gucokeraga ndonirie atiriri ati andu marayo mbesha cia basari cia thirikari no itiraigana tiganaga ciaga kuigana ri ni uri mwecimu ucio kite agacaria professionals aria mathomeire nyandarwa ndikana Jeff ni wakorire hindi kweragwo Nyandarua has made it again. Nyandarua turage to gora gia KCP. Leo ginya gazeti si amenyerete kwandika Nyandarua tops again. Leo adwa shumatho mahinde yori. Neo mudu ucio acaritie guku. Makaru makamaririya makahuthira mbesa ciao. Muthenyo ucio akuheana nginya basa riri. Magoka na makarehe kana mamatu mari presentation yao. Makona mbesa icio ikiheanwo cia thirikari ikaheanwo iria nao marutete ikaheanwo. Again maheana sanitary towels kwe ciana andu ara maciarĩtwo ku. Yes. Na Jeff ndĩroreirie ũhoro ũcio ngĩũria atĩrĩrĩ. Rĩu akĩona ngiuga na kaũndũ kau nĩngĩoka kuga rendio-inĩ ngĩũria atĩrĩrĩ. Rĩu bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ rĩ, ta makangai nĩ atũhete ũtonga mũingĩ mũno, no nĩ tũrĩ gathĩna kamwe. Gathĩna ndoka ngĩgũthikagĩrĩria ũgĩkaheana ngĩũka. Yes. Gathĩna karĩrĩ, tũtiheaga atongoria aitũ nabaci. Ithuĩ twĩ mbarĩ ya ũiru, Gĩkũyũ gitũ twĩ ũru mũingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩrora wone, gũtirĩ kũndũ kũngĩ magavana marĩ matwarwo Senate tiga guku gwitu. Na magavana mamwe mekĩte maũndũ moru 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 piũ. No andũ ao mamahete tu opportunity marĩkie wĩra. Yes. Guku gwitu gavana aingĩraga ũmũthĩ tũkamwanja mandĩ. Yes. Kũrĩa kũngĩanga ningĩanga nĩkĩĩ rĩu taigue rĩu ningĩ Nyandarua. Rĩu nginya ũkarigwo atĩrĩ ona Nyandarua to matindaga makĩonĩ tũraria ndeto ciao rĩ. Rĩu ũkamarora ũkeyũria atĩrĩrĩ honestly tũrorete ithurano. Nĩ mũikare thĩ mũrute wĩra kana nĩ mũikare thĩ mwanjie kũimpeachana. Rĩu ũkĩũria na no gũkũ gwitũ twĩthĩna ũcio. Na rĩu ũmũthĩ rĩ maraaria ũhoro wa kũruta speaker. Rĩu makiuga rĩu gavana wao nĩ mwega. No menye kĩmemia mamũthurire makĩroka kũmwanũra. No na thaa ici no mamũtigĩtie no mekũmũrĩkĩria. Rĩu ũgathikĩrĩria andũ aitũ ũkeyũria atĩrĩrĩ when are we ever going to give our leaders a chance? Tondũ number one nĩ ithuĩ tũmathuraga. Ti mũndũ tũtũmagĩra. Nĩ ithuĩ tũthuranaga. No ithuĩ tũthuranaga ũmũthĩ rũciũ tũkanjia mbara. Rĩu ĩyo nĩ yakĩhĩtũka Nyandarua na magĩthiĩ ũrĩa mekwenda na ngoro ciao ciakena na magĩtwĩra ũrĩa mekĩte. Then you ask yourself. Tũkaruta wĩra rĩ tũkareka rĩ tũtungatwo where are we going to give our people a chance tarĩu nĩ ũkuona Jeff mũtũrĩre ũyũ tũtũraga tũtũranagia tondũ nĩ nduĩte itua rĩa gũikarania nawe ingĩtuĩka Jeff ngũtũra ngwethaga na weaknesses ciaku na no mwena ũrĩa wĩ weak ta makandingĩrutithania wĩra nawe gũgĩtũra nyonagwo mathĩna maku the same with you tũikaranagia haha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo tolerance ũkangirĩrĩria niĩ ngagũkirĩrĩria because we are different tumĩte cultures in a different tumĩte background in a different no tũrutithanagia wĩra haha na tũkaiguana tondũ nĩ ndĩragũkirĩrĩria nawe nĩ ũrangirĩrĩria no rĩu ũrarora andũ aitũ Gĩkũyũ gitũ nĩ gũtambura na kũrutana nguo gũtirĩ mũthongoria ũreciria rũciũ nĩ agakorwo wĩra tondũ nĩ arabangĩrwo ũrĩa akaimpeachwo na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ta rĩu region ĩno yothe nĩ kũrĩ gavana ũtarĩ watwarwo Senate gũtirĩ wambĩrĩria wa Boranga maita merĩ no kĩmemia Mwangi wa iria kĩmemia ndarĩ akinyio acio marũaga mbarachini ya maji oteo marũa ya speaker rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ twatigaria mwaka ũmwe mwaka ũcio ũmwe rĩ mathaa macio maingĩ mũrahũthĩra ma mũkũ impeachio rĩ and I have no interest in Nyandarua na nĩ ngwĩraga na speaker ũcio nĩ ndĩkĩmũĩ no ndikĩrĩ ndirĩ na interest na ũrĩa mareka but I'm only looking at it na ngeyũria atĩrĩrĩ kaithuĩ arĩa ithuĩ tuonaga ũru wa andũ arĩa angĩ are we ever going to give our people a chance mũthenya ũmwe mũndũ arute ũgĩ wake na ũrimũ wake arĩkie tamu yake tũmwĩre rĩu nĩ wakĩga reke tũkuohore nĩ rĩrĩ gũkũ gwitũ nĩ rĩrĩ nĩ nyumwo nĩ rĩotheri mbere mũmishonarĩ oka rĩ kũndũ kũrĩa mbire kũrũgama kwarĩ kũ gũkũ gũkũ ũguo gĩthomo kĩambire gũka kũ gũkũ
maundu ma democracy maumire ku guko uguo ri nituhiuhaga kuria ciuria na ti uru by the way ni wega muno no as you say like mudu hayo kanya arute wira I make mistakes erwo governor ngania twakuruta tondu waitumi a b c d waturi ni watu akira farafara ndo akire utire ugiturairia ritunikagia besha utire no ithu ni ithu ndo ra tuhuraga atongurito na ti ithu by the way nene chayariri ya ndo aria mathuranaga ndo aria maitinire tariu nona ithu gutirathurirwo mp kuria msambweni muthenyo uria ehitithirio ri kuna muthenyo uria athurirwo ri kuria ndo maugire negote iyo niyo ni chaito sadly ni mudu wothe wigitini ri ni ahuragwo muno kana aruta wira mwega kana aruta wira mwega no kuri andu mekwari otoria gutaga andu mekuga ndwaragia wega ni wa mokirira gutiaga gogo ni ni gundeciragia no ithuye ri aka ni turi uru muinge ruriri ruru rwito uturi uru muinge wa gucuhurana hau uri ingihota gucuhura ri tari guingi igua wega muno na ti ngucuhure nigetha mucara uri uri hagwo ndi hagwo no ni ndi igua wega ugicuhuka na ndi kwenda kwaya na ndeto icio muno tondu ndikire na interest kuna ni he mundu na ha hakarangatha ucoka gaturokera twari ndeto cia nyandarwa ona ni anyandikira njira mu ati mwari nake twari nake ku gwa kwenya na ngimwira atiriri akorwo ciragia ndi tukana mwaka muthenya ono muithu ti na tha ciake riu ari endere kwaria tondu ithu tutire na interest you only highlight things no no nyende kuria ndu aitu atiriri no tuhe andu chance oguo mare oguo twa mathurire ri maturutire wira Sunday dathomire kanitha witagwo ACK Magomano kwari kama Sunday ACK Magomano farafara area ithiaga ku Magomano ri ni haria utana kinya macani ni makinyata ohara au magakoe ugiikuruka ri on your right left hand side right hand left left hand side farafara itago Magomano road yes kwede twa MC twari uhiki nawe wa kamwana kari gaku kagia kairitu ga professor ndoko edo tutyo aine no ni kundu waheire karwimbo ukinjira nyine kafungo kamwe na chorus wari MC mucio cio ri andu acio ni ndathite na kuko ao na muthuri ucio akinjira ngugeithie muno etago wa mugure no ri undu ri wa makirie ni atiriri farafare weretu mau road yes mau mau road ri irona ni atiriri ku hindi ya rami tene ikioneka rami gwiciri ere ikiragwo ni KTDA yekiragwo ke ndie kuga ikiragwo yekiragwo ni KTDA riria ya functionaga riu farafare yo ma Jeff andu acio ndi mandumire kuri we makijera tu umoririe ni ma appreciate mawira ni marutetu kafiu fiu na makarutu nginya kiambu yothe no mau mau road mama urodi kuma hari utana kinya macani ni makinyata gutonya oguo uingire itura riu andu acio matihana ta me Kenya tiga uga goro wa tiga wara gioro wa githunguri acio fara ya thirire gari ku utonyaga no ucokire ororie urokie gari garage tondu andu acio nuru waigwa kuriganira kuona matatu itangitikira kumatwara ona nduthie tarakihota guthie tondu no imagine ira miatene nyenyukangu kogo rageria ngari kugoro hana mwena uyungi na gatagati no ikuguthwo ukarora ukonda nao makenjera njuke ngwire tu umaririe no mwaririe kuri mweshimiwa wajiko wakive kiabu gogethondekagwo barabara muthuri ucio mwanjirie nguri atiriri muthamaki ni waikara kwao miaka 35 no rorete guthie ate kairo thiri makagude kanaki makainaki farafare akoro egotigwo guo na ni maikara miaka 35 ni go igwe ku ni gatundu north north ni u adu acio marori atiriri mudurona mweshimiwa wajiko wakive adu wa mau mau road marori atiriri uthamaki waikara kwao kwao in the old constituency for 35 years makijira njuke ngwire umuririe na one mekuririkanwo tandu awangi ni makuririkanwo tondu ndirakiona farafara ni iraku ina ndirari kuria gwa Kenha ndi ni jwe engineer omwe ko wa Kenha na rakijira farafara ni aranyonirie farafara nyingi muno ci in the pipeline undu uria mwega miaka ingi gukari ni ati ni tugukorwo na farafara cia rami tugukorwo na mareri maundu ni mekuhinguka no riu andu acio akuu wanjira ri
tukwihoka ati ni marathikiririo na ni mayo kihingurirwo farafara icio na ni maiguirwo ni mwashimu wajiko wakive na riu wajiko wakive akorowe na aja ya ndu acio yes either ukimakinyirie kana goku thie kionuhu ukiheana mariboti moria mufango uri utari wa farafara iyo ni mayo wakirwo nigetha andu acio maigwe ta me Kenya na maigwe to umaririkanite ati marakuria utanauma uthamakini u miaka 33 utanauma nyanda utanauma kwa hoga tundu ona oni mekwenda kuririkanwo yes ah ne tukwithetie shabiki umwe he shabiki utugaithagia kuria kirangari wetagwo nyoko wa waithaka oi po nyoko wa waithaka ni shabiki wa show ino itu na ni arwarire last week na arakua na agikua nyoko wa waithaka umete kuria gikuni kirangari muthuri wake ri etagwo Jane mutumia wake etagwo Jane muthoni wa nyoko na mutumia ucio akoragwa ri chairlady wa Mothers Union ya kirangari na chairlady wa Archdeacon ya kirangari Mothers Union na mutumia ucio ni agitungata ngai na kenyoko ri akoretwo e muthuri wa kanitha miaka mingi St Peter's kirangari riu ni akirwarire na agikua ni atumanaga haha o juma ni angeithagia ona ni gwagwira mutumia ona ngara ri twari uri muthuri ucio ni niwe chabiki wakwa we ndi ndaigwa ta uthikagiriria no nyoko ijo ni chabiki witu muno twina Jeff muthenya wa muthi ni agagithi ku Tuesday mweri 12 kuria na service ga koro kuria St Peter's kirangari tha ithano na mathiko gwake muci gikuni riu aroke huruko horo nyoko na we mutumia waku wake Jane ukimenye giti kiu giokirio ni nyoko kia ucabiki wa hagaria ukimenye giti kiu ni watigirwo nigetha uturie legacy kwiragwo mundu akua undu ria fata muno ngimwikira ni guturia legacy gutwarithia na mbere maundu mareka gutwarithia na mbere maundu make ira turai na ikuru guthika muthuri mwene building ira ihare haku na KFA itagwo generations etagwo kangethe hadi kokura kya munyina ikuru na riu agithi kokura atuika biashara yo yake ri ametire generations riu ni mwana wake uroigaga ametire generations tondu niendete muno biashara yo dikana thirira hau ari niendete muno biashara yo igathie na mbere na njiarwa iria igoka ciana ciake ciari oguo ri Archbishop akihujia ri tondu urahujirie wa guku ri Jackson Sapole Sapit araugire atiriri ungikoma oguo ri ukwite oguo ri ukore andu mandikite rugando rwaku no identify na ruo rugando ru no rwetanio na we Jeff uigwe atiriri yes that is my story kana no ukire urie marari uhoro wau tondu ucio ti wewe na ni maheana ndeto ciaku tondu maraheana ndeto ciao ndeto icio ungiukira ri no uigwe andu acio mekuheanaga uhoro waku na undurira ngenirie no andeithirie muno wa muthuri ucio ni tondu mathiko thia ugathoma karugano ka mundu ati we erendire biashara ere ajirie ndikana thirira ri we ikorwo atiriri jerwa ciake iria igoka and the generations to come all the name akendereithia legacy yo riu koguo wendi witu ni atiriri kana ihoya ritu ni atiriri mundu ucio wa gutiga andu arata umaratigirwo ni andu ao hindi no ya covid ni gwaku andu aingi muno undu uria mwega wa guturia ngoro yaku na gikendo ni guturia legacy ya mundu ucio urakuire muthuri urakuithirie mutumia uturie legacy ya mutumia ucio waku na kumenyerera ciana tondu wendo wa mutumia kana mutumia angikua kana angirwara mutumia makagio kuria gutiga ciana legacy yaku umituri uturie legacy ya mutumia ucio na kumutungatira ciana muthuri urakuire aratiga mutumia mutumia ucio kiri ungituria kiega muno ni legacy ya guturia wendo wa muthuri ucio kugitira indo ciake na kugitira ciana ciake na kugitira maundu maria aragutigeire riu maundu macio mothe nimo magikoretwo kuo mwaka mweru kana mwaka mukuru maundu maria ndiracemanirie namo na kuria ndirathire hapa na pale mashabiki maingi makirea na ngeithi ciao ona rucini ruo no ndiramona Alex wa Jamii Pichori arauga pamoja sana ehari ya ni Equity Building no arenderia andu mucere wapane arakugeithia wapane umwe ni atata wa gacuri nake ni shabiki witu munene muno wa rucini ruru ndagitari ndikire ndagitari wa kangara nake arauga ekuo muno na mena senator wakuria kwao atenya ni makugeithia muno na magukaribisha mwaka mweru na riu ni atwikire ndagitari etagwo Dr. James Wakangara. Yes. Na mwiri ati eh digida kwiri ati atikana Wakangara ni power broker wa Kirinyaga. Anja atiriri. Twasemani na kaide gara anja atiriri. Mwa munaga nduga gawega. Ndiri power broker, de king maker. Wira ke Jeff.
Eti pa broka. Wele king maker. Dikalacho ka ukura rege ati wakakara ni pa broka. Gwirage ni king maker no mekaga maundu. Macio mothe makorogo magithie na mbere. Atire bara. Riu ukuma umenye wakangara ni king maker kuria kirinyaga. Mashabe kine twa muona bakuri mutugateri kimondo Alan Wadaro adwasi othe ni turamuona na ni tugacokia ngatho muno ni kuona ni muratwetereire tucoke jega wa kigoco Helen Wabogwa parachichi ni parachichi ndemo parachichi ni parachichi mutumia wake ni atugeithia jega wa kigoco adwasi othe tukamwira atiriri we are here because of you. Yes. Wadaro rauga twatwara Monica wa Munga uthoni kandara mugiye na muthenya mwega na ndunatura ni uraguru ka ni Monica Mungora kiguru kani mwana wake mwamutu arothoni wa Wadaro nawe riu woro sio kiri mwega. Okay, thank you muno mashabiki makiri hau riu Jeffrey mwakagiri tutiayuka mwaka mweru tu mwaka mweru wa 2021 thutho wa kugerera mwaka wa ruo muno mwaka tutara understand aga kani gugakia rucio tu muoyo. We thank God because you are alive. Doni de ugetwo udona ugetwo year of restoration. Yes, restoration nake kone kuga gucokaniririo kani gwikate gucokaniririo ni mwaka wa gucokaniririo mwaka ucio ratukirio ucio ngirathirire gucokereria ona durari na mieri wari na mieri itandatu January February March corona BBI na Jerusalem na hurba na Jerusalem ugithira no igorore amothe ri riu ithio ni ithio batigari nikio igwa ngiuria andu atiriri ri andu matumia maruga magakuria kanitha makadi akuga mwathani thengio nigo tutwa matigari momothe ni maundu mangi andu maragia ri mundu agirwe ni acemanie na muturero thia gokota kumenywa ni kiuroiga riu matigari ri matigari ni andu ara matigara thutha wa kinguki riu ithuwe tu matigari ma corona we are survivors a corona ari ngai aratuteithirie ti tondu turariega muno ka ni turemenyereire muno ka turai na mwire mwaga gukira cio ngi but by the grace of God tu goko tu mwoyo niguo riu kiria ndirenda nie turore mwaka uyu ri ndirenda turore kindu gitagwo riri living above mediocrity ni waigwo horo wa guikara iguru ugaikara iguru ria maundu maria maundu petty maundu aita maundu mawa maundu mawa na tudu ni kuri andu mahinyiririkite muno na mathirite hinya Jeff ni undu wa wana niguo no rimu ii ugakora mundu ucio ahinyiririkire ya ulege sami dozi mwe aroya arazeka arazeka damu liyo wazeka na liguwa anuletu wanuletu wako nawe nungato kakuzeka aja nakadeza kere niye mtu ulirene wako yes hakirisha kwa iraji atiriri this is what life is about. Yes, uhoro atiriri things may have gone wrong but I'm still me. Yes, leo niye ukaga tudu adwa itwa ige tutithirete muno nega igoto tiga adwa itwa ige tutihinyerere kete nega igoto tiga niria none tuwa tuwekiri adwa kuhinyerere kaga nagodhiraga inya ni utu ole adu marauga nore adu maratuweka nore adu maratu mistreat nore adu maratu tutuwaridhia uga korogu wate wewe yage ile inya wewe agira kiene wewe agira fata tudu maudu mare marario maku leo taru ni kure mudu ura inokire Christmas Jeff darare iyo igakinyanda ayakire warare agenda ya family ya kure kwa omushi anuretwo ni ateire ngadataithagia ndoya ngadekaga atia angawekire atia but you see you have your own life ile wikaraga na muturire waku ndwagirwo ni ku define ni anybody when we define agira muturire waku when we ugaga uri ukwenda guikara na when we live muturire wenda ku live no adu aituri ni turithite ka muturire kau ka mediocrity gagutindaga ukigia stress uthire handu wagia stress ni undu uria kurerwo wagia stress ni undu uria andu mareka maundu wagia stress ni biashara yaku ni tondu ringi wira uria uraruta uruta wira ketuga ringi ta Alex wa jamii pichori ni we wendagia mucere mwea waco gwakora he mundu uraumire na gastori mucere uria Alex endagia mama na nina kuhununua na kuhumwea manga ita makama uratukanio na uria wasainama uria wasainama uga ni wa plastiki kuthukanite kuthukana uri mwe riu ukaroroka igwa mundu ucio agia na stress. Yes, ara mwana kuruta wira wake tondu kurerirwo no mundu uria urivaga above mediocrity
awoka ga shoulder high mwako yu ni wa mudu wadhe kwa bata ito tuweze idu wadhe tuweze idu wadhe tono jefu wadu mage tidi diyo musarari na alea kemba kefutu wale idu wadhe kutiyo takinyete edhe narimu mudu wale kwa bati ya siyada siya kei gorore ni wale awoe ga yole ya tiketi ni mudu wale orari above kare voka ugeta kwa kaa mediocrity mudu wale orari kilako igaterele nye diko define wane mudu nye nye gwe define nye nye gwe dako take position yakwa. Society ine tarukwe na thena muno guko gikoyo ine wa ngai ando itu na nikyo ndirakwira guko gwitwa na tondo Jeff ratwa ni thitwo ndirio the liberal very true no uwo twa wonire ri ona nduma ine no ithu tutongoreti andu guthi tondo riu umenye atiriri kundu guko rikuo twambire kuona ngai mbere na riri andu metekirie ngai andu ara mathererukirwo ni maisha ma mbere ni andu akiambu yes but coincidentally Saitani yule ya moru na magongona mara moru mara saitani. Mara hado ito yule liriku. Ore yule ya bide kuwananga ibele. Lugo wa kigena controversy. Taruge mododai yule ya kiuga December. Ateruwe mothe. Ato mara celebrate Christmas. Macelebrate age gai ngeni. Donio woko social media. Aka macelebrate age jeso. Odo yule wa modo ge muene. Jeff ni yedra kile dre uga atiriri. Kule odo mwadu magiru woneko menya. Ate makiugate yo mathire kanitha makeria raizi kanitha ni scam makionaka vamoi meo mathi magacerie ngai wao icio ni atiriri Jeff ungikorwa wathire kanitha ugithoma bible tondu maugaga mathombire bible na mamirora yothe makiona ngano icio itimakoni na ni wega no ikorwa itakukoni nie ndienda kwira andu aitwa atiriri ungikorwa wathire kanitha ugithoma bible ugithoma rugano rwa bible ukiritho mori othoma social media ukiritho mori othoma gazeti ukiritho mori othoma mafuku then church is a scam to you it must be a scam no ne kure ado tungikwira riu ithwe ati kanitha riri atwathire na tugithoma kiugo kia ngai we just didn't just read we experienced god yes kugo ithwe tutirabatara gutaririo ati anga ngai oya hudi anga gweka anga atia that is not important importance ni atiriri have we ever experienced him nitumuiguaga ngai ucio nitumui Jeff ngai ucio nitukira tukauga yes ucio niwe ngai wakwa nitukiraga tukamaka tukauga takirore urieka tondu etagwo ngai uguo riu tuokira mwaka wathira andu makua Jeff wekora we muoyo ukamaka ukauga goodness uyo niwe ngai ucio niwe ngai ucio experience amuturireini waku ugakora kuria warereirwo na kuria woimite Jeff thamanda oka umana kou, okarero na kou motito ini. Oka dikagereria radio, imagination yaku igakura gwe kutumundu tuko kou radio ini theini. Ngai agaguthiururukia Kenya eno yothe. Muthenya umaga ukora kou ukeria. Ti tondu wari muthomu muno gukira andu amwathomire nao. Ti tondu waumite family njega muno. Interpretation yaku no ukorwo wi muguruki. Must be this is God. Ukoro gwaku ah Jeff is just about God. Yes. Jeff ukoro thaisi ati we na kana ratura ugagirwo ngemini andu othe guku ukana Kenya no othe tari oyo taikaneti uro wa gukoro ni uragire mutumia ti tondu ni wabangire kugia no ngai tugo kuigwira tha thaisi arume matirona atumia ikira me kuone thru ri gukoro we na mutumia waya waiga nyumba na ngai amuhekana to me that is interpretation of this is who our God is ngai ucio ri ura thomitha ni guko gikuyo iniri aga bibilia mugithoma nga mugikati ari I don't want to get into any sect or religion or anything no ne kwenda kwira andu aitwa atiriri ngai uri aithwe twathomithirio ri agituma tuthererwo ni utheriri we just didn't read about him ogwo no gwendire gwite guka gukwira we did not just read about him we experienced him gusokeria karandige jokeria aya jokerio na rokere Kenya na ni waigwa na ore marauga marauga atiriri tondire mathikagiriria matirauga gutire ngai hau munyite wega marauga atiriri marenda gucokerera ngai wa maithe mao ngai uria wahoyagwo andu marorete kirinyaga akamauriria mbura matano imahau marenda gucoka na mucita riu tene piyo ndaiguaga gukirwa atiriri ati hena mutumia wa nahau haitwe warwarire agithie hinde yo kwathiagwo kwa muve na kukianda na kejafi ati athi ethwo murimu murimu waga mufea are wa Itali eraga mundu atiriri wanjiko shoka moshi ukamenye kiria kira kuria ugu marauga ori marenda gucoka na mucie makamenye kiria kira amaria ugura jiguite makiuga
Odorea jigwe te mena dhena na guore. Ne kugati mara ugati ni mare heiruo gai. Ngeni. Ya modoge. Na ne kuhena kwa karu ibuka karu kano watehe. Adumokire. Magetura tuhige maitho. Tukihiguria maitho. Tukikora tuwe na Biblia. Na omena taito. Ndugu kwisi hauniho. Hauniho adumorana giruo. Wajita. Hauniho murana giruo. Rado wa kei. Haudu ile. Nakaritha. Aya maida kuhaya marore tekiri njaga. Nyumbo da kuhaya marore tenaku. Na kurea mukiroraga. Kana na kurea. Saka yusi waho ya kukuta kiro dogia kakati kukulia bura. Hei ni ameka. Ni ameka kira maudu maige. Ogedhikiri ya argumenti no ya. Na ne juri tiki ulegi kia duwale othe nyonaga. Tugatiri ndemora gia. Duwa culture ndemora gia. Gutiri hei demore kai guithania. Todo they believe in culture. You believe in. We take it here in our religion. So you will never. We take the muga kinya hado. The reti no turu kamiari ya tumiari ya tumiari. Aya, totiko miadira hivya na ugulikia na kugati rire. Gikuwela na gira mudikiriri otodika giriria. Nye gwela hikita kagemi. Gakwela tereri. Kagemi nefururi wa baruhia. Baruhia hikora kagemi hiri. Gwela ga murutere tu wa hawawera. Mudrumio mamu baruhia. Haruta ama mila magiruto ni alo miata tuwa kikoyo. Nekorwama. Namure muhiro huo. Adua shio, ne kio, Jeff. Kio kiria kiri adua western. Ni ore uginya adha isi, ginya na goko mauti Kenya ni yoma tuwa hama chani. Kio kiria kiri adua shio getire itafu. None guwada omenye yo. Adua shio gyoka aginya witoka agemi. Makubuna aginya ihiga. Lele ale haya morago ini harama kinyaga. Nezira ale huwaiti. Adua shio makubuna gatari. Na maatu maa maa sama yebo yebo. Makubuna wona purasie. Wona maane kietoja. Ona yoka menya nyobeo ni yadhera. No Jeff ni nye na kugodo umu. And I start to be corrected. Na nejo ya doa ya ni matodikagiriria. Yes. Utiri ado azeni Kenya. Tadu wasio. Nuwa iwa zena. Ukituwa kuhena kionerari yagi azena. Ni ado wasio. No ado wasio tigo moro madho hiru one gai. Ado wasio kire ameki lere kwa kwe gai nyigi muno. Na ganyi wani ya lewe hiru. Kuduku. Aduwa siyo me gainyi gia ganyoba ya dhamu waga kwe kwatia. Aga kule kwe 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 kwatia. Aga kwe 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 chira. Aga kwe ikuwa mbodo kwele maradhi kwa leria. Nyodo wa maodo mbashio. Aduwa siyo ni azeni munu. Ni gairia metekiti. The only people in Kenya. Maho tile kwa mokila ilazi mwasi ya gai na ajirane ne. Noro rele luito. Nyodo wa weteki ya gai yomwe. Nandiku wada tuwa liete to isho todo ni kule ifidisi ya odo ile. Woko shiara giriri ya odo ile. None guada adwa ito. Makiale liya siyana sito. Na tukiali horo waga u kristiano. Tuwale liya adwa ito mwakoyo mweru. Tukiraga siyana sito. Our God is not just about reading the book. Neginyo horo wako mu experience. Taru we Jeffrey. Tuwalie maare. Hatire nyimbo ni muwe. Ui naga haha. Ukaru inona we. Uka iwa ginya maithori. We muwe neta modu. Uka kiroguwa ka iwa. That is God speaking to you. Taro wa iniru ne orea. Eta kwa te mwanake na mwanata waku. Hile ya wanyoni liye koya. Neda kenire. Namenya kule hevata. Jerothika. Jerothika. Wako akolewe iguru. Nikuli gai woiguwa gambodo. Ukaroga shokoko na kamotegora tegeto. Gai ya koruta. That is the God we are talking about. Yes. Gai yosho wari yohoro wake. Wana oriago tuarete na koriago kinyeti. It's not about books. Na kirira. Nuyo na adhivitari. Ugedhigo dhode kori. Nika na wana iguwa domadhode kago. Uka iguwa modu eroneda gitari ya tiriri. Ukuliga na haramuri muwe waku waki nyamutu mioyo. No, soke musi. Yes. Umenyeka na heki dukirakure. So, there's nothing new. Maudumasi yo matore tekuo. Na matura neti ya nadu. Nye kire adere tigira. Nashua wendo yito guiraga. We shall tell the next generation. Niko tu kaka. Sianasi ito. Rekeitika anore. Todu netuwa kinyi na hadu. Tokiramone kumerira agai. Mwaka muero. Let us hand over to our children. Gayoli atuere ilu. Na guokanitha. Ogie na forum. Jega, ito dine mwona kuwakani zene kula atobado magia na angaja kana kuleo na angai. Thank you very much. Tulore mautuma anajira siyo ze. Kandidana guo, nura atobado magia na doubt kana kule gai. Ito dine mwona mautuma na mwona kata kukuzi. Ne was, ona ule mwona kuwakani zaini. Na aduba kagia na angaja. But one thing that is very real, ni ate gai darasichi. Akone kandidana mwoka, adu ni maheo kiugo.
Muzuga tiri ni atiye kutidagi edani ya detto. Te matu huma wa muradana kou mara mara yana kou. Yudu aroga ni na kou. Manyebo mara ina wona kou. Te muaroga bauni muzuga tiri amu. Muazi mazi ko. Muekora muyuri te kou. Muhudi aroga mara. Dari odoa kouga. Te wadu makara la makaria. Ay. Akare kukata kare. Muradana to la tokare. Tareke guro domo. Hebe motuwa dire hado na Bishop JJ. Akiuga tiri. As a church. Ta kanidhari. Neto ferete mnajirane ne mono na to aferu niki tutitumaga ado maigwe wedo wago kakanithaini why todo to we are everywhere to kodo guothe tutireka maudu mare magire ne gwikwa kanitha kanitha ne kama udu mauru kumakira eh kanithari kwa gai gutire compromise the biblia to yetwiraga atiriri ohiuhe kana ohore dogi korowe ha gatagateini you cannot be lukewarm you are either in or out akugatiriri rekeya duaria rekei tweke maudu maria mega tukoro tukionereria kiega tukoro twigicicio kuri society nigetha ndore mena kuri ya jari meririe guka kanithaini wetago christian neki wetago mu christian neki todo you are christ like todo ni ugere ile ginyo ini cha Kristo cha Kristo iyo ngikoroma undu mare ureka matironani ya ukristiano waku ma undu draga thiriria matira reflect maundu matironania wa murathaugaga ni makanitha no maundu mare areka ri hatiri hatiri andu managutania na kanitha akoriru mawetaga andu anduriri kana ugo tugiri uhoro wa mediocrity wakora kanitha yo ri ona wathi ni kuora ninirwo exactly tau no kuona ini ya ituma yurete guku matithia kanitha exactly na ni macabagio muno matirathi kanitha no Jeff urari gwate mathi kanitha gweka atia matangike yo andu akoina muinia athi akahoya rwimbo kanitha okona atugate nina adhuri ya kanitha mako inspire the koina yes the koina ni wukari kwa terere mudua sokazi ya ina kirafu ule ni gine mahu anazi ya kwa goma ukari kwa terere what do you expect that person to do oka kanitha the koina yes oka kwa ni mako inspire huku the koaria adhi ba akahayo kanitha uka kwa hale mwa kanitha hale is about who has yes Mudwe kanyamu kanitha hale ni ya kutuba maudumothe maru ugame agaitha ni yes mudwe kendo mutetioka hale mutetioka kaheo daikasi ya keto wendi agaitha ni mudwe kanyamu oye no ndwe kwenda hakuga yes akaheo daikasi ya K15 good mudwe wakoka hawa hati daimu kaithi ya mwatha ni ya rogosu dena sindi hale kumuragi ya tereri kanomo he oda kikaitha tu gose mwatha ni na kifuko ona hale kumura ina kifuko kimwe maga conspire de kuina maga conspire de kwaria guku de kuhujia guku de kuga guku ru uraroro kona atiriri at the end of the day we have to strike a balance adu ara to kanithari tutumia ndo medega yucio adu cio mena kuhujari ru mani mama ndo mana turaria mamu akamweru just highlighting adu ara mena kuhujari meririe ngai ucio turaria uro wake otherwise mara turora makari gwatiriri aya ru ni wandu ngai mahatu magathi akiuga Christ I know Christians have not seen one. Haya, neitha itha twitikaritire na tukwamba gwikiria rohanini tucokererie wona twathomero mohoro marushindi thaitha tu. Kenya no maradhiye na bere kuihotanira thiini wa jipange ushinde na view sasa promotion. Hello. Hello. Habari yako? Nzuri labda yako. Mtuli mimi naitwa Inspector Mwala wewe waitwaje? Vivian mpaka blogosi. Niko Tugari. Sasa nataka kukupa habari njema. Wewe ndio mshindi wa shilingi 1100 za jipange na view sasa. Tukutane tenzo tena ni kuambia mshindi mwingine labda ni wewe. Ona weno utweke mohotani. Wegurira maundu maiji magogo Kenya. Kukerera paybill number 483888. Wogerere mieke yaku ya kwe hotanira. Jipange ushinde. Giriganare mwe oro mudenya. Muadho na mikana kuhodhika. Nijetikirie ne BCL bin number 6602666. Hei, ni uramenya uhiki wa mere na Johnny no wati mamothi eno. Eni. Leguo, ukuna tariki tuagire ile kumagorera. Friji, washing machine, microwave, subwoofer, kana HDTV. Ah,
kana kuka ina oveni nenewe meri ni dete ko bake muno horara babe ne tuli torore ido si avon deraiwa mena ofa hedino ya thiguku vuma na von hedino ya thiguku thograni muharurukie na gicunje kemero goire na idano hari igana hari ido sio the sha nyumba gura kuma kore edia othe gukufururini duka sia hotpoint kana online kugerera www.hotpoint.co.ke wehike itanadara no idire von made for you mawadora mikanna kohodika Kenya no maradhi na bere kuihotanira dhino wajipange ushinde na Viusasa promotion mimi ni inspector mwala na nimekuwa nikihimiza jipange na Viusasa jipange na Viusasa kilisima zimebaki siku mbili unajipangaje una mipango gani ngoja usikie mtindo wa leo labda ni wewe hello habari yako mzuri sana bwana inspector mwala yeah mimi naitwa inspector mwala wewe unaitwaje mimi naitwa Joshua Njiru Joshua Njiru eh uko wapi mimi niko Embu nataka kukutangaza leo hey. Wewe ni mzindi wa shilingi 1100 za jipange na Viusasa wow Unasikiaje? Nimesikia vizuri sana bwana. All right. Eh. Sasa una mipango gani na hii shilingi 1100? Hii sio pesa kidogo. Nina mipango? Yes. Ya kukula Christmas mzuri? Yes. Kupeleka watoto shule mwaka ujao? Yes. Na kuwanunulia vitu vidogo vidogo. Hata usemi hata mimi nikule ka kitu acha zako wewe. Wewe utakula kitu kidogo wewe vijali. Asante sana, asante sana, asante, endelea kujienjoy, eh? Asante ndugu yangu. Thank you very much. Umesikia? Huyo ameenda na zake. Na umesikia na mipango ya Christmas na shule mwaka ujao. Sasa wewe, familia yako wasikose kuenjoy Christmas na ni kesho kutwa, bado siku mbili. Wasikose kula Christmas ili ukisema ndio una kitu na tunajipanga na Viusasa. 1100 kila siku. Tukutane hapa kesho. Ona we no take mo hotani. Wegurira maundu maingi magukenia. Kugerera paybill number 483888. Wogerere mieke yaku ya kwihotanira. Jipange ushinde. Girigana rimwe oro muthenya. Mwathura mikanna kuhuthika. Nijitikirie ne BCL bin number 660266. Negado kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina ari thaitha tu cia rucini inoro inoro mogene montare inoro rucini Ukirehro ne diura koti za wadika na marangi. Idhura no shia wa murani ne ireketie kwa bereria. Wadi ne shia London na ikuru, Hell's Gate na Ivasha na huruma wa Singishu. Foridhi goikia gono mwanake wa familia duatano. Hale Amerika kura guona jira ya unyamu karura ka murimo mwena wa Kiabu. Na dereti ya kuhagura Trump era dhaganiyo Jumatatu yukete makeria mawiki mwe ata umete wa dhanine. Gaidhi nyige roshini rwegare dhai dhatogo kone kwa sheshe ni hakuhi nawe Inoro FM mohoro maito maidhari rina atura memere kiai mwe kwe mwe. Kumagoko Communication Center we mwega roshine jetago muhia wa maina. Foridhi ne maiketie gono morio wa Nicholas Joroge Waruge orea woragiru hamwe na family yake ito raine rea karuraka morimo mwena wa Kiabu. Boto yao tuwelia DCI eroiga mwana keoshio noria ne muruto wa university mwe anyitiru watu kwa gokio mwode ito raine rea dogoro mwena wa kafete. Lawrence Waruge wa Joroge akoretwa getha nonake okuma muthenya wa gatatu hedere ya ithe nyina na ciana ciao igire na ninge muruti wao wa wira moragirwo na njira ya unyamu ndumiriria DCI yugete thimo ya mwanake ucio ya horeirio mwena wa Naivasha iracoka gwakirio the kahwae na hedeo nirio macokire kurumanira nake nginyagia dogoro kafete mamunyitira kwa mudu metainwo
Mire atiga ire Nicholas Njoroge uria urari murigitani bururi-ini wa America mutumia wake Ani Njoroge uria urari murigitani Kiambu na ciana ciao igiri hamwe na muruti wa wira wa miako aria moragirwo utuko ucio wa muthenya wa gatatu igathurimirwo mocari-ini muthenya wa Jumatatu yukite utuiria makiria na urathii na mbere wigie njuragano iyo iria itari iramenyeka kihumo kiayo. Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee nĩ irĩkĩtie kwambĩrĩria wadi-inĩ cia London mwena wa Naikuru, Hell's Gate na Ivasha, na ningĩ Huruma mwena wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu. Ĩndĩ gũkinyagia rĩu no namba nini mũno ya aikia kura marĩkĩtie kwĩyumĩria matũũra-inĩ macio mothe kuma hĩndĩ ĩrĩa ceceni cia gũikĩria kura ihingũrirwo thinacara cia kĩroko. Wadi-inĩ ya Huruma ahũranĩri atatũ nĩo maratuithanio nĩ aikia kura 30,000 harĩa meyandĩkithĩtie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC. Ithurano nini wadi-inĩ icio irarĩirio gũtabanio wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Eldoret, tũnyitane na Sarome Murugi akĩrũmanĩra na mĩhang'o ĩno arĩ thukuru-inĩ wa Uasin Gishu Primary, atũmenyithie harĩa wĩikia wa kura ũkinyĩte. Salome. Ngatho cia mwanya mũhĩa wa Maina na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Uasin Gishu Primary, kũrĩa ndĩranyitanĩra na ahũri kura a gĩcigo gĩkĩ a kĩama kĩa Jubilee mĩhang'o-inĩ ya wamũrani, nĩguo kũmenya ũrĩa ũkanyita bendera ya kĩama kĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Reke tũnyitanĩre na ũmwe wa aikia a kura ũrĩa ũrĩkĩtie kũhũra kura yake, atwĩre ũrĩa arona mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere. Anjĩrĩria na marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Zakayo Maina na niĩ ndĩ mũhũri kura wa UG Primary School, na niĩ tayarĩ thaici tũraria nĩ hũrĩte kura tondũ kĩrĩa thaa ikũmi na gĩkinya nĩ gũkũria andũ makinyĩte, na thaa ici tuge twanjia kũhũra kura acerekeire akuĩte ĩmwe. Andũ nĩ macererwo hanini makĩbangabanga, na andũ nĩ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ tondũ ndĩona andũ nĩ merutĩire gũka kũhũra kura. Ira nĩ kũrarĩ na maratathi manyagĩtio makĩrĩkana makĩhana ta marenda gwĩka atĩ gũkorwo magĩkĩra andũ guoya matikaneyumĩrie kũhũra kura nĩ ũndũ nĩ magĩrĩirwo mahũrĩre mũrũĩrĩri ũmwe kura. Ndiũĩ kana ũhoro ta ũcio nĩ ũgũthumbũrĩte kana korona atĩa. Ũhoro ũcio ona ndũrathumbũra mũno tondũ rĩrĩ nĩ tũramenya no andũ marendaga gũthũkia na kũmenereria, na tũkamenya ithuĩ gũkũ twĩna thayũ mũingĩ na tũtirĩ na wagagu wothe, na tũramenya marendaga gũthũkia ũhoro wa ithurano, no andũ matingĩtĩkĩra tondũ andũ nĩmamoĩgĩte na makamenya. Asanti. Anjĩrĩria na marĩtwa maku ũtwĩre kana no waikia kura. Harĩ tũrakwa njĩtagwo Sami Gacanja, ndĩ mũikia wa kura ya UG Primary School thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, na nĩ njũkire tene na ndarĩkia gũikia kura yakwa, na mĩthirano ĩrathiĩ na mbere wega, ũsalama nĩ mwega lisha na maũndũ marĩa twarekeirwo ũhoro wa maũndũ mairo ũguo. Security nĩ tũhetwo njega biũ na maũndũ mathiĩ na mbere wega, na twĩhokete Ngai maũndũ mothe magũthiĩ na mbere wega. O taguo wakĩigua mũhĩa atĩ andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere wĩikia wa kura gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu wadi-inĩ ya Huruma, kũrĩa makĩria ya ahũri kura 30,000 makoretwo meyandĩkithĩtie icigo-inĩ itiganĩte. No anene a kĩama kĩa Jubilee makiuga atĩ merĩgĩrĩire atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩhanĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuma gũkũ Eldoret kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome. Na kuo wadi-inĩ ya London no aikia kura hanini marĩkĩtie kwĩyumĩria ceceni-inĩ nyingĩ gũkinyagia ithaa-inĩ rĩrĩ. Tũthiĩ nginyagia ceceni-inĩ ya thukuru wa sekondarĩ wa Crater View, tũkĩnyitania na mwandĩki Robert Wamaina ũrĩa ũrokire kũrũmanĩra na mĩhang'o ĩno ya kura cia wamũrani cia Jubilee. Robert. Ngatho rĩngĩ mũhĩa wa Maina, na toguo watarĩria nĩ atĩ ndagĩka ĩno hũrĩte kambĩ thĩiniĩ wa ceceni ya wĩikia wa kura ya kana ĩrĩa nĩyo Crater View Secondary School ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa wodi kĩa London Naikuru ya ithũĩro thĩiniĩ wa kaunti ya Naikuru, na kũrĩa nginyagia ndagĩka ĩno mũingĩ onaguo ndwĩkinyĩtie na njĩra nene kuumana na namba nene ĩrĩa yumĩririe mathaa ma rũcinĩ ĩgĩtanya atĩ ithurano ici igũbatiĩ kwanjia mathaa ma thinacara ĩndĩ itinakorwo ikĩanjĩrĩria. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe haha ndĩrĩ na amwe a aikari a wodi ĩno ya London arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thĩiniĩ wa gĩceceni gĩkĩ gĩa wĩikia wa kura. Tũigue hihi labda utuelezee matarajio yako ni yapi kutokana na nomination za leo, na ulifika hapa saa ngapi? Kwa kwangu saa hapa hivi Crater View Secondary ilikuwa mwendo wa saa 11, lakini kufikia sasa hatujapata ujumbe wowote kutoka kwa chama cha Jubilee.
tunatarajia tukue na uwazi kwa kura na yeyote ambaye atapenya kuwa mgombeaji kutoka kwa chama cha Jubilee tumkubali. Mlikuwa hapo mbeleni mmeambiwa labda piga kura kutaanza saa ngapi, labda ikawa ni nyinyi mlifika mapema ama ilikuwa waanze mapema wakachelewa, labda mlikuwa katikati ya masaa ambayo yanahitajika? Ala, tu kufika walikuwa wametupea muda wa saa 12 tutakuwa tumeanza kupiga kura, so si tukafika mapema kiasi, lakini hawajasho wapi nigatho tukorote kenye zana na genoide kukuhutelia ni ate kithurano geke kegushire iria horaneri mugwanjari ane hamwe na John Ondari Mochama, Francis Jogu Joroge, Bernard Maina Kalioki, Victor Kigen, Helen N. Wainaina, Phoebe Wagoi, Odumwe na Eric Thamu Njogona, acio ni wahoraneri mugwanjari megukoroma kiru aria mekuruira thini kana megukoroma gituithanio thini wa githurano geke kia London Ward. Ede reketo koroto kenyitana na labda tueleze tu kwa kifupi matarajio yako ni yapi na ulifika hapa saa ngapi? Kwa majina naitwa Bosco kutoka kwa hii ward ya London. Hapa katika polling center tulikuja mapema kabisa kitu mwendo wa saa 11 tukitarajia kwamba hizi shughuli zitaanza mapema, lakini tunasikitika kwamba kufikia kwa hii wakati hakuna kitu chochote kinaendelea na hatujua watakuja saa ngapi. Ikiwa watafika, matarajio yenu ni yapi katika hizi nomination? Kumekuwa na siasa, kumekuwa na campaigns, zilikuwa zinaendeshwa vipi? Ile matarajio yetu kwa hii ward yetu wa London, kumekuwa na vituko mingi ambazo kumekuwa na insecurities, na tunatarajia kiongozi ambaye tutaweza kumchagua siku ya leo na atuhakikisha kwamba atatuletea mambo na usalama katika hii mtaa yetu wa London, na tutashukuru kupata kiongozi kama huyo. Nigatho tuhige nawe hihi ukinyireza ashiga na veini wa sheshe nino ya wiki wa kura. Ndi maritu mbako jita wa Godfrey Nganga na ginyira haa allowed 5 wa kudaga wiki ya kula nigeza tuwene maedereo huku London kwa ina insecurity na liu tuwe datudhure kiongozi ili wako na vision na hii London Ward na youth wira na nigeza adumatia kugago tiri wira. Nigatho muhea ushio ashio ne aikia akura dhini wa ward ino ya London. Makiria sheshe nine ya wikia akura ya Clayton Secondary School ili ward ino ya London. Ede ginyagia dagikeno guhudure moro mwena wa studio leto wale ya kwane Robert wa Maina. Nigatho Robert wa Maina. Togithi ward ino ya Hell's Gate na Ivasha kore na huraneria na haria maretha tigiti wa kiama kia Jubilee bere ya githurano kia mweri wa gatatu kinini kiria kirareirio ne IBC. Nao ne Virginia wa Maitha, Gishaga, Felista Cheptum wa Suse, Othman Kiguru Kimani na Joseph Joroge Gigi hari na sheshene ithathatu iria ciamuritwo ne kiama kia Jubilee iria aikia kura maranyi itira itemi mehango ineo ya omothe. Tugitigana na icio tuthie mwana wa Isiolo na adwana ne moragirwo na njira ya kuhururi thathi ne batoni ya kina itura inire ya Urura. Njuragano eno ikuruhanitio na ngucanio icio riithi wa mahiu gatagate ka riithi kuma Wajia na Isiolo. Kamishina wa Isiolo Haman Shabi augite ni marahitana na kina ere mahithukiire andu acio mari mahoyaini ma kiroko. Ngero eno ihanikite nduku ithatu tu thutha andu angi atatu kuragwo o itura-ini riu ria Urura Isiolo. Kogi nakuo makiria ma family 15 iria nyumba ciao ciriga kofanirio nini nibe cia mwaki taunine ya Kirugoya Kirinyaga kuri muthenya wa gatatu ga kiumia igiki no irathii na mbere kwamukira uteithio gikundi gia guthaitira mogwatikia mutharaba mutune hamwe na atongoria mwena ucio makiumiria guteithiriria family icio. Mwandikitwo Johnson Mureithi ni aratumenyithia uhoro uyu. Makiria andu 15 maria matigirwo matari na wiikaro thutha wa indo cia gukorwo ikiuga nene mbe cia mwaki thiini wa taoni ino ya Kirugoya kuri muthenya wa Jumatano no mathiite na mbere na kwamukira uteithio. Kira tukuva andu aya tutongoretio ni injinia tutikuvitha ndukae gukove andu a ciringi 100 usoke ogane meimo uteithio meciretio atiga makira nyumba na gutikindu wa manengera koguo ko tangaze no guni gundu gwa Kirugoya angimatigiro mari na nguo iria mekirite mwire guku mbethi wa mboya kiuga gije mbese ile ciari ya korwa gitwara mwana wake sukuru ni cia korero ikivira thine wa nyumba yake kwa gutire kindu twapotire kuruta nenda ateire fi wa mwana nda koreto ngienda gutuma kure chuka university nenda onire mwaki ure wambiririe wena wa waka shop so kiuga mbu na nduga mbu ndugire mbu nyumite anja na kimbethi wanja ni ugete ngishike mbethi ya kikudi ni yakorago agitiro ni ya makorago makikana na kore muthenya wa muthe ona sione cia kororikio banene ni mbecia mwaki theini wa nyumba yake no muthenya si hwaine njuma ina ndabetwe mbesa nyingi
tusema na gibandu nguru baba na mbesi sini nimbe nyonga na gio kalete okalete tukacoka ukapugaya okumye yake ri mweri wakumye yake ri murinyo wira ndo marakorero makiamukiro teithio kuma kurwa wale mumbunge wa gicio giki giakire nyaga ya gatagati gacoki gitari munjumbe wa wandie no yakiro wea ni we James Kamau Murango oba mwena munjumbe wa wandia mutira David Kinyo Wangoi retoka to amaretera food staff kana irio au mundu ka packet gake kena mutu sukari na maguta nikeza mevange na tu team guguo twasanga besa twa matigira shilingi 200 nikeza meyukiririe turoni ni wega tunyitane na ni arato makoma aba kubira nginyagira na ruga ni mweshimwa ka Wangoi na engineer gitari na rira turarige turarigania tuke muthenya wa muthe nikeza tubote kumabatura bara marabatite na ngenda kuga ni twagiuka na ni twakiruta icio 200 na twakireta nginya irio cia kona rira mena thina twagire ni gucakaya nao na kurira na nikyo yutunyitanire ta team toro tuga itwarana gori kometie mbe Ngirifu trainoro FM kuma taoni eno ya kirogu ya kaunti ya Kirinyaga njitawa Johnson Mureithi. Garua points ya kushitue besha farifari uhote kuhia school fees na jura court za wadika na marangi promotion. Inoro Roshini. Muhea wa maina. Na baya metinwere hane kete farafara inenene ya kumagoko mushimu nene wana idofigo diena ikuru ni ogerere kete harihi dare ya meri etato medhiru. Deto hiri hatere irie thifitari ya Naivasha kore ige haru arua metino yo magudho kagio. Deto eno na ihanekete kumohe dire miaka ya fururi ya higurirwo na dhafari shego di matura ine ige shokereria. Aruga mereria thifitari ya Naivasha niyo mahene ya neto horoyo make higura ruhoge rueruru atumia kuhero shiana. Festus Lango ni ratu menyithio horoyu. Kuhiguruwa kwa mihaka ya kuigira na kuma Nairobi kurerika negochage ili ya kuogerereka kwa mitino farafara inenene ya kuma Nairobi kuthie na ikuru. Kuonariri ya mihaka eno ya hige tuwane guo kuhora na anagutaba kwa murimo wa COVID-19. Muigana oyone wa shokete dhinage kiroki nene. Udoria muruga meriri munene thifitari inewa Naivasha dagetari Angelini Idhodeka arauga ni uhatire ili ya muno thifitari oyu. For us we are adjacent to two highways. We have the Maimahio route and we have the Limuru route to Nairobi. So any accidents along those lines, we are the nearest hospital that is able to handle majority of those patients. So they end up coming to us. That is where the distinction comes in terms of the trauma and emergency workload. So I would say that what we are experiencing is a steady rise back to what was there pre-COVID in terms of trauma and emergencies. Simon Kanyige. Awete difitari oyo urahatiririo muno ni muigana wa arwaru kuona utungatagira to aikari a Naivasha ideginyagia aikari a kaunti cia Kajiado Kiambu Narok Oromo na kaunti ya Nyandarua. Naivasha hospital serves not only Nakuru county, it serves plenty of people from Nyandarua, Kiambu county, Kajiado and also Narok. We have our OPD that is coming up. The completion date is also around April, meaning by end of the financial year it will be they will be operational. Kurika kwa waki wa ruhonge rwa gutungatira arwaru akuinuka gukinyagia mweri ni waka na mwaka uyu kurerika ni guguteithiriria ari kunyihia muigana wa arwaru thibitari ni uyu na Eric Gichukene MCA wa wodi ya viwandani guku Naivasha. Project ko about 70-80% complete na sasa tunakusudia by April tuweze kuwa tumefungua ile facility na zile projects nyingine zote ambazo tuko nazo za county zitaweza kusaidia katika ku ensure that the numbers ambazo tuko nazo kubwa sana katika hii hospitali zimeweza kupunguzwa. Hado ine ha Inoro FM kuma thibitari ine munene wa Naivasha kaunti ine ya Naikuru ritwa riakwa ni Festus Lango. Ja fururi habuge ha kiama kia Democratic fururi no Amerika ni madhugudete mifago ya kuhagora President ule olehera Donald Trump. Marauga marahuthira muthingi wa gukorwo mutongori ucio ni ekuirwo ni anyitiire itemiri ya gucogera ngaiha iria ciagomeire nyumba ya Capitol mucii munene wa Washington na gutharariria kwa ihinda giikaro kiria giacokire gukindira uhotani wa Joe Biden ta President muthure Speaker wa Senate Nancy Pelosi augite Trump arega gukorwo atigite wira mbere ya muthenya wa okenderetio no igathii na mbere ya andu atano ni umoragirwo nditimurano-ini icio iria ni ingi ciacungiriire uthukagia munene wa ido na kumenererio muno ni mafururi maingi thiini wa thi. Biden wa kiama kia Democratic kuria wahotanire ithurano cia tariki 3 wa 11 mwaka muthiru akehitithio Januari 20 gutuika president wa
mirongo ena na gatandatu wa Amerika. Riboti yo geithirania mohoro maitu maitharire amukira matemo sherekia kwihanda tha inya tuthie na mbere kuhagaria Jumamothi jitagwo muhia wa maina. Inoro roshine warehrone diura kotza wadika na marangi garura points ya kushitwe besha farifari uhote korea school fees na diura kotza wadika na marangi promotion download app ya zawadika na marangi dhimu ine akukana hodhire USSD code *338# ugura kiduro gyothe kia diura kot uegire na points ya kuhotanira diura kotza wadika na marangi oriora dinabre kugura no ugura dinabre kugiria besha. Check this out. Come on! Uma Westlands, Degureti, Langata, Roisabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Madare, Ruai, Boko Gwode, Nairobi County. Down Nairobi where we don't play. Shauri, Owaminifu, Noa the Kereria Gwode, Ureigo Gemishia, Inoro FM. Inoro FM. Kugwira mwaka mweru tani na gitago dhine wa jipange onareu kwina mamilioni mapesha siya kwehota niruo nigunae wehota nire ikira pay bill number 483888 account number wekire jipange usiku tumeshiri gimero kukena na keda hau hau nigutumiru wa maudumago kukenia na point imero kukena na keda siya kukwigiria draw ine ya omudhenya orio kukuna maudumago mago kukenia noguro gira mieke yaku ya kwehota nira reke matanya maku mwaka mweru makinya nire na jipange ikira shiriki miro kwa kena na keda kule Mpesa pay bill number 483888 wehota nire shiriki girigana remwe oromu denya muadhuna mikana kuhudhika nijetikiria ne BCLB number 6602666. Kenya no maradhi na bere kuihota nira dhino wa jipange ushinde na view sasa promotion. Hello. Hello. Habari yako? Nzuri, labda yako? Mzuri, mimi naitwa Inspector Mwala, wewe waitwaje? Vivian mpaka Blogoshi. Niko Tugari. Sasa nataka kukupa habari njema. Wewe ndio mshindi wa shilingi 1100 za jipange na view sasa. Tukutane kesho tena nikwambie mshindi mwingine labda ni wewe. Ona wewe utoke mhotani. Wegurira maundo maji magogo Kenya. Kugerera pay bill number 483888. Ogerere mieke yako ya kuihotanira. Jipange ushinde. Girigana rimwe oro muthenya. Mwathura mikana kuhudhika. Nijitikirie ne BCLB number 6602666. Jitakura fari mwenyewe. Kuntituwa shiri yena muno. Ikereri ya maudumari ya magiriru. Nebuwa wagirire. Kwaduka. Brilliant goal. Omudhenya wajumamodhi kwa bereri ya daiko mgina daigiri shotuko. Nari fari mwenyewe. Aikari ya gitaro. Ginya mutao. Daragua. O ginya maragua. Ote ni mwegwitha neiri yati. Korea metaga moshi. Ni metabo ini ya Inoro FM. Inoro. Sheshe ni hakuwe nawe. Paka paka. Rangi rangi. Pata pata. Besa besa. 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 Hakaragi. Wigwa terebesha na crown paints. Uraragi wa crown paints. Wigwa terebesha hau hau. Ukumu kera kumashiri igi mro guetano. Ginyashiri igi magana mwagwa jama mro guetano. Kuruta besha na Mpesa. Tuma 65265. Kana 765. Korea SMS number 20543. Kano uredhimu 0709-887-000. Wigwa terebesha wa crown paints yomodhi. If you like it, crown it.
batimatae Yebagi suka seko tingamae Yanga ina mobali nakai Mandalo mukaba mama Alana Yosuki samilo bela moya bato Nikwela yanga ina sheri suka lilitama Yebagi suka seko tingamae Mobali nakai, pantalo mukaba mama. Walana, kosuki sabilo bela ngoya bato. Ikwela yanga ina sheri, suka lilitama. Oriti ya wapi? Inoro, sheshe inoro. DJ Mac George in the mix. Yebagi, suka seko tingamae. Yanga ina mobali nakai, pantalo mukaba mama. Walana, kosuki sabilo bela ngoya bato. Nikwela yanga ina sheri. DJ Mark George Musapere ni yako kurohari ya Homeland kuma dhinashara shia huaine alikiri ya madhaini mashio mage na umudhi meyako kuromena Bazenga dhini wamwe gariko live no guririkani ya te kugwela mwaka mwerotari na getago dhini wajipange onareu kwena mamilio ni mabeshe shia kuihota niruo onaena okuroki hota nila igira kwa paybill number 483888 account number wekire jipange ushoke otume shirigi mirogo kire na keda hau hau nyugo tumiro maudu mago ukene na point mirogo kire na keda shago kuigiri ya draw ine ya omudhenya oleogo kogwela kana okugura maudu maigi mago ukenia nogu okugira meke yaku ya kuihota nila dhie kwa paybill number 483888 wehota nila shirigi giriga nalimwe cash money sheria ya Mungu inonesikiza tiuno ugekira adhimu ine yaku na onestar 811 star 339 hash ugo korowe mudurasha jamura dora maraku huradhimu wena we muhuri wa viashara rekia dora maraku huradhimu wamenye viashara ya urutaga kura kwashikisha bizna kumagwa skiza na citizen ehotitha ya muhuri wa viashara nini kwa viashara yake bere na kutume menye ke kugerera skiza tutumira mauduma kwenye viashara yaku mare ugeda matuo skiza business tuni yaku na utumina sms kuri naba 20426 na adorare hiyo kihoro yukura wena shigo itakiriti gana limwe tumirera makinya mare ukwenere liyo ni ukwa mukira domereri ya rago tariri horo wegi ya marahi mago dhore kithi ya skiza tuni yaku na nishiri gigiri giri tuwari kia kuleha ni ukwa mukira link ila wagira ni kuwa upload kopia business registration certificate age korona wade kithi ya viashara yaku age korona domeade kithi ya duka amake ukwa upload kopia kifadegi yaku na pin certificate yaku ni idha idhato na dage kamero gweta tuna idha adhato reu toke show kereria tuina an wa muratha na turari horo wegi ya kurais above medio yes Nalewe mwagaidi. Wala diari gani ya kukwila hae dedadhi te hot 96. Gero ne igunza.
Akiruyo na Francis Gunzo ule akiragia gisheng. Akibata sasa leo tuko na Wamuradha. Wamuradha anakuanga kule Inoro TV FM wakiwa na Jeff. Lakini wanaongeanga usapele. Wamuradha sasa ni musapele. Ni unijue musapele ni huyu. Hasa usapele nige koyo. Yo niye leo niye ndaliga kwa tirere. Niye na musapele ndi rokira ha. Na nijue musapele ndi twali yo ya DJ. No le udai wele ile hawa te musapele. Moge koyo musapele ni moge koyo. Dari abio kumbura musapele ndi mwana kuri Endoro FM. Leure. We abere. Tutana shokereria ni wageithe mundu wetagwo Njuguna wa Penta Mabati. Na ne umire kuri ya are thiaine. Haria wahituka Ruiru prison haria college ri. Hau bere ukuona handu akite hanene muno hau. Ne umirire otherine. Na umirire kuri ya thwarigaine na hitine. Na we ni twageithio ha twi nawe ni Father Martin. Father Martin ni akora Catholic ya Kangari. Oh. Na didangi kwira ni akwiraga ati uthie boys school. Father Martin ngu ishira mwako ni akufaga uri uthie boys. Okay. Hario genaki ora kuirati etago dhubi wa kajuri ila Jeff wana kiashere kajuri Jesse Tigenu nego kanako deu farafara ya kudhikara tine university onane demegera kagethi ebodi diwa bodi ya kajuri yes ane demegera kaa eyo nayo liwa na kafe mauma uro digwerire eyo nayo ni muhano wa farafara nego na kukuga kari madhirai madhirai deu kuna kuwa gathigasha uwa na ketoka muririka ni ajire hago di university kudhie kajuri is a distress and a disgust. Dennis Mwembu na kemita aboini Sir James Kimomori Totoragi one kweo miae ona kera uge mitabo ine. Okay. Motugateri Moni, Mon Gitau, Reverend Mon Gitau ni wa PCA. Arauga ati umuthi. Ni twa mwaka fiu ndu twa mwakira mwena uri kutori mutugateri. Na umuthi ni twaria uhoro ona wa kanitha uri ari mwe urarivu medioka. Ona kanitha ri mwena wetu wa medioka. Ugakora mutugateri aikara the hare ahuthio ni andu ni ta mathiko ini. Ako ni ate titasi uri ta ndaigwa kanitha ikiwa matigucoka kwaria mathiko. Uthi ndu ngi ya mwente tigo kama ziko kano mwogi liye kwa liye tondu nwea dhule tuwa nea duwa sio nosio nguwa wiki kanitha one needs to be in charge in charge mtu gateria heale control oige aterere adwa mwe ma MCA matato ma MP mere na governor we orogame introduce ya sio gaithani ya hii na daika nyinyi mono mwreki ula mwra uga no kugatere wihidale letuwa neana onele kamero wikare hali ya zi ate umero rere nemu kuharaganiria kiu githomo uri guria wetagu nuru gutweka in charge na kugate matikwaria ta riu nie ndithia misemani yoteti ni muteti anyenda no angorie kanitha ku no kuigiguira uri aroiga but the only need control ta riu mathiko ba kamaruri twathiere mutugateri wa CFF uri murata aku ri guni mbali mbali kabisa na ne kaopema moja o kaopema au ile aterere ga au ile uko tarapa kuthoma akemenyire ya teti medaga medaga mo marie yes megagare inyo mutigo mukiyariria mukihunjagia mugithikanaga oni mathi we au pimira muji by thanya yes ikiwa niki ya lazita agetigania mera biguni ni bari unuyo na magiuka wakili wata ini mena guwaya na wake watapanga laini nyuma yako ginya deputy president ya rugamari ni unuyo na kiugo neke mashushire tona eno mwaka wa mera ugo nigi ukoro na kiugo itu nigi ukuri ya ujia kima maratu ilati ni wikara hiziri mwigwe kiugo yani tamagogona matu thiyaga tono umuze Jeff tulari uhoro wa amedio kriti tulari uhoro wa maudu maratu ikaga nige na topiki situ Saturday toga thi uthoni we ni githia muthoni ma uga tugiria mutungatiri aheane kiugo ma mutungatiri twa kwenda ika 10 uheane kiugo kiega na ni biblia ne yari tie wega muno maundu muthoni mutungatiri akaruga mahauma gai yes ma aka ujioro wa gucoka kwa mwathani ni ona murari goro muthoni na kirari goro wa gucoka kwa mwathani acoka kauga madiko gicoka ngiona iguru riero nuru na iguru riero ni mathiko ini kwiragwa andu ra moni iguru riero na guku tukire uhoro wa wendo muuji aka guthanda ika 30 aka guthanda ika 40 acoka ika otako ati no nyende ukoiga wamenyaneire na mwathani rothodine Uthoni ne wa Musa pere riu karigwa tiriri uthoni na mahujio na kanitha irokanira tukire uthoni twateithia ngai twakwe muhujia ndaika 10 na ndakwe mani maundu mama marato bakanitha nyararu muhujia yo ndaika 10 muhujia rugame hau akiuga akiheane kiugo kiega na keisaka
agithia kigura muka leveka maandiko marauga agitwara indo ciothe fetha na dhahabu na indo cia goro aicoka kinengoro mwiritu ucio maandiko macio ni maheanite riu gicokio kiga nikio twigukumuthe nigetha andu amanengere andu indo ciao tu horane thiri thini ware twara ngai the na ngai murio na ngai ro muthen maona vuana aruga mama na bibilia ile ya dugu tadoma na netha ikomi mwathani arogocwa Tokira goko mothe ni ondo wando weno ne enda Jesu. Yes. Ashoke akabaka gwate murugame. Muinenye boyiri. Siya praise gara siya worship. Siya ye boyiri ya sifu goi kubina yiri. Daki dako dako lile aira. Mukaida je boyifu goi kubina yiri. Agoya ndo bathoka giyo. Ukarekia. Yani ukaroroko ratiriri. Ni mumadiko korya we na ndo mbweri. Ni wagutuma nginya kanitha ukarorwo ukanyararwo. Kuwo ni ndegwa ta mundu wa kanitha. Na niende wa kanitha baje wewe ugo ndi wa mother studio. Na niende mutumia mutugatiri. Nyo ni kuri maundu mamwe ndiroragira meko ni mundu kanitho karigwa tiriri. Mundu uyu mafiyo ri ona akiagitugoithia. Naga position yeye yake twakwero hujia uthodini. Yes. Andu ambokire gwetania indo magurane. Twate ya ngai tondu turi ya Kristiano twakwe handu heane kiugo. Yes. Meza ikomi wahujia ginya ikomi na 45 ware kiari niwi hindereere ningenda ukaheana wira uganda sabaniria na Jesu Jehu akigurana riu karigwo honestly ona andu ara maragurana ni maraigwo roiga na andu ara mari thiku negotiate bare matire ku mekora ihu muno metarire nyamwe urithio the uri ungi nake ni mathiko mathiko maikara macererwo macererwo ni ikumi riu andu marorete guthika buri no kuhujia rahujia ugacoka andu magakurora nginya andu marakurora yani ndurarekia andu metereire riu urekie ni giuka gwatiriri ta ni nguririo maandiko maria mebukuire ya kiambiriria ate kuguririo ngicoka ngiona iguru riru ukarigwatiriri umuthe kariguo bibilia kurekaga guthomu utidio thomire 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 onogiria andu watu makanithomenu kuguo na ithu aria turi akanitha we also need to look at where we are failing watu mando ya mathie makimena akanitha na makiucambagie niri mugukurwo na guti makamugate muthire handu muthoni uhiki mujeruga maharia ina ginya andu angiguku angiheire kiugo mahujie Nuto ndutu ena kaundu kau gakuigwa uguo uigwire ndakwira mundu ungi urakira kauga nimekomenya nini na nituwe niwe ugagikara hare nduri nundu uroiga ugatera andu matha andu ara matathia kanitha nimokire woka wamera nonsense ni magakira mari gwatiriri andu ara muthia kanitha mani wa maundu mara mwiragu ni kwagiriruo kwanja ta Sunday kana mathiko macio kubangitwo kwina mathiko macio manene mugacaria gatagati kanyu mundu uri hunjagia bio Nuru nuraigwa ni ndo maundu ma mekuo manu munene gukira uri ungiri riu no mwaka ngania gakoro niwe ni nie ngoiga kava ndu mainuke tuhu no koro niwe urari hau tondu wane ngania ngania ni akoneka ndakurire uri watu hujeirie kuria kwa mwangiura wale wa Inoro ni niwe provost wa Muranga very nice very nice ithe duonata riu andu ni matura maririkana mathiko makamaru Kuririkana tu tondu muhujio ra wahujirie atumire ngai abarare iguru ria maundu bara mothe mariku mutugatiri Harrison nganga amekire sure ni a steal the show yes ati ngai agitugira nginya ndo ya tatibaru gamari kigukira gikuheanditwo ri kimahehejire deputy president ya ruga mahare heriro mundu ni akaumuthutha ni atumia ari othe ari dauri deputy president ya ruga boyire ni tu ra president tu ora ni hare athutha atiriri ithuwe kwari ku Yani ginya ndo shomaro gamari uraisithirie ngai waku iguru riao waraisithia ngai ukaiguru uria maundu mara moimakuo ginya omuthi uyu gutire mundu utaririkanaga biguni nimbari na nimbari sana na duwe the makaririkana mari mathiko makamaru niguo no arora maundu mangi ukona ati maundu mangi ona ni mari recentire mathite makiriganagira yes Tudurarora andu kona andu megikire magieka magieka kanitha wa nyararwo moikara hau mwa unyararithia nokoro ahujia matuika in charge ona kone ateti acio ni ndakora taru ni ndithia mecema ni oteti muteti no angorire kanitha ni aheo andu ajire na controlo ajire ugwa renda kunjira to ku no ku angenyona ajire no a controlo ero wakinya hau utigane ucio ni undu ucio ngituragithoma wa muturire na undu ucio ngituro kurikiriria naguo tondu
mashabiki no magiturumireere na ni maandika muno twakiona ni turamisi itura ni turetereirwo tugicokagia gatho riria twamuona uria muoka na muuga ni muratwetereire MC muiruri wa komuthaini akugeithia mwaniki wa kivara wa kuria muthigatetu wa Nyabura Vision 2030 ajiriku ithanio rusine mwalimu muigai wa mwangi gacara uria muini mwana keuga twisawa munyinya wa mwai kanyoro wa subukia Paul Mash MC Majipia Steve Kirago Kimani na Chege wa Jakerwa he mundu urajira ndanajira ritwa riake ajira ngugeithie na ngwire ni akenaga muno agithoma bible wa muheire yari njega muno wa mucaririe okay. Wakangara nake ugire no muhaka tugeithie Charles Kibiro the senator okay. Of Kirinyaga County magaithike adu acio the magaithike no ru tukirikiriria ri adu aria mararive above mediocrity tondu kuma next week ni tukwaria maundu maingi muno megie muturire ri turi aragia maundu maria adu miturire ri adu baikaraga nayo tau ni gukwirite ni tukwamba kurora how does a single mother bring up a son muto tukorona example ya mwanake murere ni mutumia agacoka agatuika mudurume ona agakiramwe mareretwo ni maithe mao mutumia ucio ekaga ati nigetha mudurume ucio agatuika mudurume ungitaranirio na aria ngindauge I start to be counted as a man to no kuri arume ngimaiyuritwo mutumia muingi no ni arero ni single mother na atuika mudurume what was different na maundu macio twakire twauga ni mutugucoka kurora kuma idio no ni tukorora benefits cia kindu tondu andu mararive above mediocrity magirirwo gukorwo mena kindu gitago a purpose driven life purpose driven muturire waku ri we na purpose tarune twari uhoro wa aini acio andu ingi ni maandika muno uhoro wa andu akuinora ma frustrate ro kanitha ini ona gutuikona ore mwene magituika too much to ni magiukire mari 10 na mare do the 10 maheo handu riu mona ko maheo ndaika mundu ithano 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 ri ni mathano ma mai mathano mathira ningi tutigukiukita music extravaganza no ni uraroro muthe kanitha nyingi itirendo horo waini kanitha nyingi itirendo horo cio wa igoso kanitha nyingi itirendo horo cio wa muini ukire gutuinira kanitha nyingi irenda muteti ukire na bia yes gitonga gyokire gikanya muthaisi Jeff ungithie any church wena bia bia tu utigite gya kanitha utangeikarira urabatara kwenda ngai urabatara guthi na bia ugoikarira any seat in any church as long as you have money riu maundu macio ni maratuma aria twitanitio na ngai tutuike andu akunyararwo na kuonagwo kanitha totari wama na ni kwenda nyitwo wega ni andu akanitha tondu tari no kuri mundu kuge no aigwa ria horira kanitha is not about kuhora kanitha yes. Is about being one of it and talking what is true about the church that is very true no woni wokuri gitije vuni ugukirio giikarire mundu mundu ungiingira kanitha na bia githe duona andu mokagira ngijathuria kanitha mokagira haku yothe nite guikarira itinya okiririo aikarethi na mundu ndare na ngai enake kirie na kiono kiondo na aruga makwaria ukona nginya andu ni maratheka ona hata ina point ya guthekerwo mukire horo kanaguo mamenya ndanoka uguo riu karwa kanitha nyingi umuthi nikaba guthie na bia ukira guthie na ngai uthi ukaruga mage hau merage ati ati mwako uyu mwathani arakwiraga Yesu arogoso idaruga maade mwire mwako uyu mwathani aratwira na ithuyo matigari ndakwira ukwira uikare thi matigari manjire ukikara marigu nimano gikane uira no kaina karu ya kwati uriceraga na ngai tae no kwa tene lekenjera na ngai na viva maude masio mothe na kaini na rebo na rokora torokia na ithia korona na korona ya vida maya ngai ni uge tekia uge wate leke mundo sio ay kaya de ni ore inareke tuagia na kaya ni kana tuaga na kahinda kama refeta returi kwa muthe no ndoka ekoroga mete kugane ya goka kore kiari kore uri akanitha na ne goka koroga makugurira vua na ngari a ona ginda renda uthoni roba DJ Fatso na go dikiririo ona rekia kwaria ni oragio ni warekia biu ni urekitie biu
tondu mucio ene uri oka riu ndio turari uhoro wa living above mediocrity andu behe uturire wa kawaida mareke ngai witu atiyo andu ari ngi nao turi guku thi ona ithu miturire turaikara to live a purpose driven life to atukandwa uikara muturire purpose driven ri muturire ucio wiragwo number 1 ni uheanaga explanation ya muturire it gives a meaning of your life muturire ucio ni uheanaga meaning ya muturire waku ungeliva purpose driven life muturire waku ni ukoragwo na meaning na guti mundu ungikugoithia Jeff yo gathi kondo na koni ini tasi to twari horo wa yo gathi kanitha makagwa e de koina anga de kuhujia anga de gutongoria anga de gweka atia akikuni uri papa si muturire waku ginya muhujio cio ginya thuri cio kanitha uti mundu ayo gukunina bagiru kuona gichipukira mwena uri ungi mwena ne matigire ni wathira na magitiga ni maguthika but if you are a purpose driven person utachipukia the other side todo dwakuire ngoro kuri ngai uri wagwitire at least mahana ikuno Uge kora atirire no arirukira mwana uri ungi tondu ngai akurehete we na gitumi no akoro nduri na kimuturire ufangite wigara na uturire wa medioka weru hau andinirwo hau wererwo ndukaina ugucoka nyumba ugaje kwira ndu riu nie ni ndinaga ndathire kanitha ri angiona thuri a kanitha ni manina riu nie ngira ngai areke ndimugocage ndi guku nyumba ugukuo thikwo no o acio makunyaririre Leo ni ukoro anine wa mwana uyo wathi waumira mwana uri uki. Igacoke kaugwa mudu ina purpose driven life le it will simplify your life. Ukikoro we purpose driven le muturire waku ni uhuthaga. Niguo. Uthia kundu magagweka matharau macio ugaikara should high. Uigwete wega. Tondu gutire mudu ukuwete muoyo waku. No kamenyaga atiriri ona koringi ni muturire wa office ringi ta kundu urutaga wira ona kundu ta guku ungikorwo we purpose driven na ni wikira gya kurehire ni kuri mundu ungikomena tu ona munene waku akomena tu na iguage nda kwendete no we ungienda munene ucio waku akuritoheria maisha ndurikomaga Urino kago kokakua kaboni ugathie kurara ugiciri uhoro wayo ginya rimu guthage kana gaku gakurakaria ni kurakara ni marakara maguku but if you want to simplify your life live a purpose driven life una woka guku ukaruta wira ko withina na munene waku ri ukaruta wira uria wagireere wakinya hari angeti ri ugatigana na kaboni ino guku ugathie gwaku ugathie uikara muturire waku then you live a simplified life wathie kanitha ko ni we wi muhujia ndakwira ri wako ni kanitha cio cia nini ndu muno we muhujia muno no ndu hegagwo handu makira makoiga ndekuhujia guku guku ndakahujia as long as ne nithwe twi guku guku ndakahujia ni tari o marahujio guku ndakahujia guku ndakaria guku anga ndagekate ugacoka we akondu iyuwi umagare na kuu uthiu kahe andu horo cio hetu ugukwira uku no thikirwo ku na mathira maku mathirire hau na ndiraria maundu ma to ni mongoreto ngiigwa andu makira na mwako ucio wathira mundu uyu nake we na purpose driven life ri era gwatiriri eko guo ne hota gu focus muturireini wake you able to focus on your life focus ira muturire waku andu acio marakona rira ri they will never not be there for long ona ona kahinda kanini meherere tuna mundu uikaraga wabici e munene ginya thwaga nda na kiara ni kuneneha athwagi uguo nda na kiara uguo ni uri anenehire miake kagwa thasi stoka iwane inokio mwaka wa mbere tu mugicemania nake uramurora ahiukite arigetu ore oi aragaria ku introduce kuri we mudu cio dali ndiria kafishore kirite social media inira gazulu ndona ugitariria tiriri dukana riganirwo ndona tariria maundu maingi no niraugire dukariganirwo mundu ucio reason being adio etondo na kihana rugano no ni ndireciririe tondu zuru akiri head wa radio guku possibly he must have been the person wako here opportunity yaku express who you are na hii were ndakuheire tondu ati aumana undu munene nawe no arora kiria we uri aiwa mugambo waku ona no utweke akwe that opportunity hiyo na koda kuheire ri ngai no angiahuthiria mundu ungi ugekora ni wakinya no ni atikirire we utuo ni ngai that person who became your blessing and many years later when he least expected ona when people least expect ni drako ni social media augete ndukana riganirwo ni mundu ucio kuguo mundu hari ari position ire ori ri tiga kuonaga tari ho gutura menyaga atiriri ndutiga tigitite hau ore ri hari andu angi mbere yaku na ni maharorokire riu mena guku turi
Leo unaya kaira okere tuma dogona do tore kuri okama kora. Tondu wa makora na kuri awari kwari kunene muno ri. Matiga gukinyira. Umuthi uyu zuru angitana. Jeff did I imagine ungikoro wa mbere gukinya. Nguo. Wiguite na gathina ungikoro wa mbere ukinye. Tondu nawe ndurariganirwo. Duriganagirwa ndu ingi ni kuriganwa mariganagirwo. Ni ne ndirikana hede modeli wono wadaru atiriri. Na wadaru ajira mathiu thoni wa wamunga we mwene ati muthe munga ni hede athikugurana. Riu ndiamenya rugano riu witho munga kuri aturaga nigetha agurane tha ici. Tondu mutumi ucio ndaiguira last year kigana miaka 60. Riu ndetoyo ni megututhereria tondu andu no mwaka magurana getene. Wadaru wire munga ni akawega ni guthikugurana na wagiru kugurana tene. Riu ri icio ti wira wakwa gukorect no ni daki andu mari he mathiri. We niwe mugurani tie. No kumanya ni ukwaria uri. Riu icio ari atiriri. Wadaru erega kunjira atiriri. Miakere wokire Nairobi wa muratha tondu andu ingira mokire Nairobi ri. He mundu akuteithiria ikuruta ha aikureha. Ona ko ndari besa huthirire kana enda jenyingia huthirire ri. Tuhakiri tu twake tudini ya huthirire tugikuruta ha tugikuringia karoi kare kanini muno ri. Ndukana riganiru. Mudu ucio ati uhane ni wariganirwa ati hau uri umuthi konda kuringirie karuwe karia ndungire wakinya hau wakinyire riu ni kuri andu angi mariganagirwo muno kuri amoimite na ni kuri angi nao mateciragia atiriri hau ari ni ugakinya riu tukiari uhoro wa living above mediocrity andu mamenya wa live purpose driven life ni uhota kufocus na muturire waku ugatiga thaa ciothe gwiciria Jeff aroigire anga waroigire angangania marajabirie angangania maravutithia wira ona no makufutithie and your life continues tondu wina focus uduri ungitaithagia ri it increases your motivation ugikona muturire purpose driven new increase ga motivation yaku motivation ni takuga atiriri toguo wikoraga ona muthe kwejuma ni wikorire dinasara igikinya ni ukinyite guku ni uthomete gazeti ni umenyete rabu bururi wikarite tondu already when a purpose ile rato mauke guku so you are motivated gukira rucini ndurafatara gukirio ni wesetire tha icio ni urokira tondu we motivated ni undu akuri urathi ndurenda ku live muturire ucio wa mediocrity na ya muisho yugaga atiriri it helps you prepare for your future and eternity gukoro we purpose driven ni guguteithagia kurora kuri ugathie na kuri ugatura onohoro wa kuri ugathiriro tagakoro muoyini uyu and all these things will help us kwa gutugithie mwaka mweru ri nguga kiugo kire tukumuvu na kioni kiu kia living above mediocrity tika guthinagio ni andu amara kugucia makuguithie tika guthinagio ni andu acio marenda gugutambura mari enya maciaku tika guthinaga ni andu acio marenda gwicirio ra megukufutithia wira mwaka uyu ikone ngai wako igire guku Jeff ukoima riria ngai akenda. All right. No tiri agukagena mudu kenda. Thank you. Ni wamenya maudu macio. Then ni tugugitwarana ndakwira kuma kiumia tuguthie ni tuguthi tukiroraga maudu matiganite. Ma muturire ma success iri andu mahitukire cia muturire. Kefishwaro iga some a strong point there. Remember your humble beginnings. Yes, thank you. Thank you muno Kefisho na Alex waja mipishori auga amen haleluya. Thank you very much. Ni uhoro ciokire mwega. Aya, riu ri tukionane muthenya wa Jumamothi. Ndaona mudu. Itana kiwa kuria ngatho marucio. Nikio tarare kajuge kuria ngatho marucio na niku ndirarora haha. ACK muthure. I called Ramanya niku gagithoma. ACK muthure. Nikuo gakorwo kanithaini wa ACK muthure service ya githungu ni thaithatu ikuo ni thainya na nuthu ku nikuo gathoma ACK ya muthure kanitha uria mweru rathirwo ni Reverend Alan Kimondo mashambe kimashomage mothe muoka ngai ya murathime ni twamuona jenga wa Kenya Power address wa githe ni twamuona. Thank you very much. Aya ukigena wiki jega na mwaka wa 2021 ugikwagirire. Asante sana. Thank you mama. Dagitari uyo karibu sana huku gatia brana ndina uru na ngakuhuruka na gucenjagia mundu oneka oneka relaxate wega eh wamuras yes kohana tiaru ni niko mwaka mpya as you can see nidaka na komugana yo ndidamu kora studio no jeru eh oh eh dukutukorete guku turare kura ku studio no jeru eh ruda mujide mwiregete kuria gukuru eh na ruda mukora jeru na mwaka mweru yes nitwaria ngai rirogoca amen tinda wega mugikunjo na mukigena shujaga ya mwegari ko live mutongorio wega asante ya nyushu ya nyushu ni ya mwiri na kwenda kwaguo ino itori nota yanyu atire na otiga ni tondu muko maikaritie thire ndu na ithwe tumoke mabe megarike ithe hau ti hega makinya mugure ri hegaro itago wanyuri ku wathi ku hega itago wanyuri Karen
kare ni no gari wa muigai ni wa ku muthuri ngwiciria no akanitheo akanitheo by the way no no ni jero kamugeithia muno kamugeithia muno ndimwire muyaini atia ari mumemerekia ari mumemerekia tigire ngitire muthenyo mwanaka muthenyo ri ndingirire ngitire na royal media tigire no anyuri the same day the same time kwaza twakoganira murango thank you so much have a nice weekend thank you very much and a good show mtidewega thank you muno Bazenga Senior na Bazenga Junior mego ko ni tondo wa mwega riko live tugutigari moko ine mega ma mudu itagwo muhe wa maina aguthomere matemone getha mugiku jomena DJ Mark George Musapere makone gereria mix ya mwakoe wa 2021 Inoro Roshine Ukirehro ne Dura Koti Zawadika na Marangi Dainya Roshine Gomenyidie Mamoe Mamo Horomaria Marikuo Medainitua Mohoro Idai Nerego Kogwa Sheshe Nihakuhenawa Inoro FM Adwana ni moragetwo na njira ya kuhururi thathi ni batoni ya ekina itura inerea urura mwena wa isiolo joragano eno ekuruhanetio na gushenio cia ureithi wa mahio gatagate kare ithi kuma county cia Wajiru na isiolo commissioner wa gicigo kia isiolo Haman Shabi augite ni marahitana na ekinae aria mahithukiirie andu acio mari mahoya ini ma kiroko ngero eno ihanikite nduku ithatu thutha andu angi atatu kuragwo o itura ini riu ria urura na watu wanne tumesikia wamepigwa risasi huko Urura wachungaji walikuwa na mali zao huko ndani wakichunga wakavamiwa asubuhi na watu hata wakiwa wanajitayarisha kusali watu wakaja kuvamia na mmoja kaumia wanne wamepoteza maisha inaonekana ni watu ambao wanatoka katika kaunti jirani na wakati wa mkutano wa mwisho ulipofanyika huko wa viongozi na wazee na kamati za usalama ilikubalika ya kwamba mtu yoyote akitaka kuja kuomba nyasi ama maji mpaka aje kwa heshima au kwanza kabla hajaleta mali lakini inaonekana kuna wengine wanataka kutumia ubabe kuingia kwa nguvu na mpaka kufikia mahali ya kuua ama kupoteza maisha ya watu wengine Faridi goko na irofi ni maiketi ya gono modro mio mage kuruhanio na juragano ya onyamo hereratu girio wakirio mwe mutumia mwekwero Christian Mwambe Kadima hanyitiro gukiro kagukio mothe thutha wa kuhithukiro nyumba ine mwea mwena wari ruta kuria kwihithi Ete boto ya otuilia DCI roiga mweku irosho niraiya wa Nigeria na ashuke iruwa kuuraga wakiriosho mutumia maraikara nagia nake mwana wa sio kimao machakos ika baine mwere wa wakiriosho rakori iruwa kwa kenyo baine ya toro mudhenye wa ila roshini uhoro wa kweoke kokio na niya mweku irone ya roneto wa kiuma kuwa dhula ago tafania juraga noyo ya unyambo kandima heregire iruwa kwa higuliro ditago ya uuraga ni mudhenye wa oke igoti nire ya milimane ikoge na kuoke abu Forithi ni maraho gama hori, morio wa mutiga ire Nicholas Joroge Waruge, hori ya waragiru hamwe na family yake mwena wakarura ka murimo. Boto ya otuilia DCI ugete mwana kioshio, nore ne moruto ya university mwanyiti rogo kiroka kukio mwode itura inire ya dogoro mwena wakafete. Lawrence Waruge Joroge, hakore tuwa geedha nwona ke kumo mwode nye waga tato kiume inige kehedere ide njina na Nore rari murigita ni Amerika Mutumia wake hanijo Itafarira itiganete iriane hamwe na waki wa farafara Utabia wa mae na utugata wa ugima wa mwiri Ira koreto ikuwa mete ni odo wadhiri kari kwa kore
Kogo projects iria ciothe twa utrainete tondu ni uwe wega ni kurakinyire hindi ona thirikari nene gakorwo ina thina wa kuririza exchange ona ru hau no hotori. Ya mali biashara ini na ojolia agi ni mekohotithio gukombagirwo kigina gya kumathomithia njira cia kwarahura biashara ciao matekurihio dosi. Akia tore toi 13% ya do igimati gihota kuriha leo turaria na KCB nigetha ithwe tukariha 6% nao Aria Barako, Mama. Nera igirira kwanja na kuruguria mitaratara iria iratuire ikomete makiuga thirikari yarikia kunea na kigina kiria ifatie kure. Ya kiabu jeta go Charles Gikunga wa Kariuki na sho idura no sho amora ni sia kiama kia Jubilee no iradi na berwadi ni sia London na dina ashara kiroko wadine ya huruma ahura nilie tato ni omanatu idhanio neikie kura giri mirogo etato hale mea dekidhetie na kamite ya idhura no na mea kafurorine a kura tojo kiri ya thaikomi na kinya nengo kuri ya doma kinye ete na thai shitu kutuajia kura kura ashara kaira kweta ya muaduni maashara rohani. Makihana tamareda kuika tiko koro magikira andu guya matikane yumirie kuhura kura ni undu ni mara magiriru mahurire murwiriri umwe kura ndie kana ni uhoro to mukira mohoro mage na jirangu hewana sherekie kwihanda tha Idano jitagwo muhe wa maina Noro roshine warehrone di- kana marangi vimo ine akukana hodire USSD code *338# ugura kidoro gyo the kia dura code wegera na points cha ku- Ugoira mwaka mweru tari na gitago. The Namba wikire jipange usiku tume shiringi mero kokena na keda hau hau niko tumerwa maudu magogo Kenya na point mero kokena na keda siago kuigiria draw ine yao muthenya orio ku Eda kure M-Pesa Paybill number 483888 wehotanire shiriki girigana rimwe oro muthenya mwathura mikanna kohodika nijitikirie ne BCL Na Citizen, erako otidewe muhuru wa fiashara nini, wikie fiashara ya kubere na kutume menye kemakiria, kugerera skiza, rumberi ya makinyamaya, toto.